Joera ituguo kwa Bwana Yesu asifiwe. Amen. Geithio cio ngimwire ndakena ni gukuona. Na ndakuhoya utuike kirathimo hari nie muthenya wa umuthi. Thank you so much. Leo tukwambiriria igongona na rwimbo he maguta tawa-ini njakanage. Praise and worship. Yeah.
mungikorwo ni mukona ari uru gutungatira Jehova thurai umuthi uria muritungatagĩra mumenye kana ni ngai iria maithe manyu matungatagĩra murimo uria wa rũĩ rwa Farati kana ni ngai cia Amori aria muturainie nao bũrũri wao. Na rĩrĩ ha ũhoro wakwa niĩ mwene na nyũmba yakwa rĩ tũrĩtungatagĩra Jehova. Rekei tũhoe. Tĩa Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio nĩ tondũ wa gũtũhe kanya ga gũkũgoca na gũkwambararia. Twahoya mũthenya ũyũ ũrogacĩra tũroinũka na gĩtĩo na gĩkeno atĩ nĩ twakuona na nĩ watũtungatĩra Jehova o tũgĩgũtungataga. Twakũnengera mũthenya ũyũ Ngai na igongona rĩrĩ tũkĩhoya Jehova ũrorĩamũkĩra. Tũtongorie Ngai no twerekerie na reke maũndũ mothe magĩrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Rĩu ndĩrenda twĩharĩrie kanitha nĩgetha tũtwarwo ikereka rĩu rĩngĩ nĩ praise and worship. Karibuni sana praise and worship. Hallelujah. Mwathani itwagocwo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aga nĩ mwarara mũno kũu thutha. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Angĩkorwo tũtirarĩ mũtino-inĩ ũrĩa ũrarĩ Mĩrũ-rĩ. Bwana asifiwe. Ona maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere rĩ o mũndũ ena gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho. Bwana asifiwe. Ndiĩ kana nyũmba ĩno nĩ kwĩna mũndũ wĩna kaũndũ angĩra Mwathani na ugĩrĩrie tukiuga 1 2 3 tugĩrĩrie Mwathani tondũ Ngai. Tuko pamoja? Tuko tayari? Ewe no kũndũra ũndorete ukiuga yes na wikarĩte ũũ. Kaĩ gũtarĩ ũndũ Mwathani agwĩkĩire. Tigana jirani yako, wachana jirani yako. Apia Bwana kivyako venye amekutendea. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Kĩgoco nĩ irio ciake. Kĩgoco nĩ irio cia ndũĩ. Ndũkĩharĩrie irio ciake wega tũgĩthiĩ kũmũinĩra. Ii uharĩrie wega. Bwana asifiwe. 1 2 3 celebrate. Bwana asifiwe. Nĩ kahinda ga kwĩra Mwathani, nĩ kahinda ga kũmũha kĩrĩa agĩrĩire. We have our brother Philip K. Tada kũmũ invite mũthenya ũmũthĩ from Nyũmba Itũ TV. Na nĩ agũtwara wega. Situmwambie karibu. Tutikie mũhũri arohe. Karibu sana. No before nengeranĩte mic. Nĩngĩhoya my brother. Mũndũ wothe ũĩ wa dancing group itũ nĩ haha mbere. Ndĩramona hau thutha Anthony na group yaku. Nĩ ũguo. Na Joel moke haha mbere. Ni ũguo. Bwana asifiwe. Na nĩtũkwathimwo nĩ basi tumpigie makofi anapokuja na tabarikiwa. Nenda praise team ndio ndio na haha mbere. Nataka praise team watu kadhaa hapa mbele. Tafadhali coordinator, we need some few people here. We occupy the place and we shall be blessed. Amen. Haya tumkaribisha kwa makofi. Hallelujah. Jera guoko gukoro ni uranyona. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ngai amũrathime mũno nĩ gũka kũrutĩra Ngai igongona rĩa ngatho. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Philip K, Nyũmba Itũ TV. Ndaha kĩgoco every Friday kuma thaa 4 nginya thaa 6. Na ndĩ mũrathime nĩ tondũ ndĩ muoyo. Mwathani arogocwo. Ngai ombire indo ciothe tuonaga na maitho na iria tũtonaga. No ndangĩahotire gwĩka atĩa? Kwĩgoca. Na nĩkĩo atũmbire nĩgetha tũmũgocage. God bless you Minister Frank because of that platform. Nĩmwehererie tũgoce Ngai. Ĩro ũcio ũngĩ akũhe space tũgoce Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twende sana. Twende sasa tusifu Bwana. Wapi makofi ya Yesu jamani twende.
makoinamerera makiuga gothera newe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ we nĩwe wĩihũirwo nĩ hinya, nĩ tondũ we nĩwe kĩhoti wa mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩkĩo nĩ twakũgoca mũthamaki, nĩkĩo nĩ twakwambararia Jehova, twoiga gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. Nĩ wega mũthamaki nĩ tondũ wa harĩa ũtũkinyithĩtie, nĩ wega mũthamaki nĩ tondũ wa kũrĩa ũtũrutĩte, ona nĩ wega Jehova nĩ tondũ wa kũrĩa ũratũtwara, nĩ tondũ nĩ ũgũtwĩkĩra maũndũ manene. Twaikara kũringana na wendi waku Jehova, nĩ ũgũtwĩkĩra maũndũ manene mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa mĩciĩ itũ nĩ tũrakwĩhoka, thĩinĩ wa kanitha nĩ tũrakwĩhoka Jehova, thĩinĩ wa bũrũri no tũrakwĩhoka Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We nĩwe tũrehokera ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa mathamakĩra gũkũ gũkuhĩ Jehova, we nĩwe tũrehokera mũthamaki. Arĩa mathamakĩra kũrĩa kũraihu Jehova, nĩ tũrakwĩrokera o Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũraneana ciana citũ mbere-inĩ ciaku Mwathani, tũgĩkũhoya tuĩke wa kũmagitĩra Mũrungu mwene hinya wothe. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa mawĩko maku Ngai, nĩ wega Jehova nĩ tondũ nĩ ũrĩ magitagĩra mahinda-inĩ marĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Koma nĩ tũrenda gũgũkania kĩroko kĩa ũmũthĩ, ndũrĩ na kanya thĩinĩ wa mĩtũũrĩre ya ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ matongoretio nĩwe Mwathani, gũtirĩ hĩndĩ marĩhotwo Ngai, tũmarigicĩria na thakame ya gatũrũme ĩrĩa ĩrĩ na hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe katika jina la Yesu. Nĩ twagũtĩĩa mũthamaki, nĩ twakwambararia Jehova, twoiga gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. Tunasema ni asante Mungu wetu, tunasema jina lako litukuke katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mwenza yote, tunajiachilia mikononi yako, tunajiachilia mikononi mwako asubuhi njema katika jina la Yesu. Twagũtĩĩa Mwathani, twakwambararia kĩroko kĩa ũmũthĩ, tũnyitanĩte ta kanitha waku, tũkiuga mũthamaki twĩ moko-inĩ maku Jehova, tũtirĩhoteka Ngai, tũkiuga twĩ moko-inĩ maku, gũtirĩ hĩndĩ tũrĩthinĩkana Ngai, nĩ tondũ wega waku nĩ ũgũtwarana na ithuĩ, wendo waku nĩ ũgũtwarana na ithuĩ mũthamaki, nĩ tondũ we nĩwe mwĩhoko witũ. Nĩkĩo twĩgiritanagia na kũrĩ we Jehova, nĩ tondũ twegiritania na kũrĩ we mũthamaki, maũndũ mega nĩ mekĩkaga Ngai, maũndũ mega nĩ monekaga mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thikĩrĩria mahoya maitũ kĩroko kĩa ũmũthĩ, thikĩrĩria kĩrĩro gitũ mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ nĩ tũkwĩhokera mĩtũũrĩre itũ katika jina la Yesu. Twagũtĩĩa mũthamaki, twakwambararia Jehova katika jina la Yesu. Nikwendete Jesu wakwa, nikwendete, nikwendete na ngoro yakwa yothe, wĩciragia ũtukũ na mũthenya, nikwendete Jesu wakwa, nikwendete, nikwendete, nikwendete Jesu wakwa, nikwendete, nikwendete na ngoro yakwa yothe, wĩciragia, wĩciragia ũtukũ na mũthenya, nikwendete Jesu wakwa, nikwendete, nikwendete, nikwendete Jesu wakwa, nikwendete, nikwendete na ngoro yakwa yothe, wĩciragia ũtukũ na mũthenya, nikwendete Jesu wakwa, nikwendete, nakupenda, nakupenda Yesu wangu, nakupenda, nakupenda kwa roho yangu yote, nakuwaza, nakuwaza
Cokeria ngatho nĩ tondũ wa marĩa marahanĩkire wiki ĩyo Jesũ wakwa. Mũthamaki ũrĩ tha nĩ ũtũgitĩire na ũgatũmenyerera. Mũthamaki ona nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ njĩra itiganĩte gatũrũme ka ũthingu, na rĩu nĩ tuoka kuuga nĩ wega Ngai. Amũkĩra kuma na ũgoci Jesũ, we nĩwe wamũrire mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, na nĩgetha tũkage kuuga nĩ wega. Ona twacemania na moritũ atĩa Mwathani, tũgoka kuuga nĩ wagĩrĩire, nĩ tondũ Baba nĩ ũtũhotanĩire. Tũgĩgũcokeria ngatho Mwathani, nĩ tuonete maũndũ maingĩ kiumia kĩu Mwathani, mangĩ mangĩratũmire tũrwo nĩ hinya. Mũthamaki no nĩ ũtũhete hinya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Amũkĩra ngumo na ũgoci Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũtingĩrĩ gũcokeria ngatho Ngai, nĩ ũguo Mwathani ona ciana citũ iracokire thukuru Mwathani. Kiumia gĩkĩambĩrĩria Mwathani nĩ twarĩ na maithori. Mũthamaki ũrĩ tha na nĩ ũramahotanĩire Ngai. Mũthamaki na maracoka thukuru Ngai. Waiguithanio wa bũrũri witũ Mwathani, we nĩwe tũreta Jehova Ngai, nĩ tondũ nĩ wĩkaga manene. Mũthamaki wĩ Ngai mũnene, nĩ tuonetio na angĩ magĩkuĩra ikuũ barabara Mwathani. Jehova ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ tũragwĩta nĩ ũndũ wa mabarabara maitũ Mwathani. Worigicagĩria andũ aku Ngai, rigicagĩria andũ aku mahinda marĩ mothe. Kũrĩa ngome hĩtĩte nĩ egũtũnina, rekeage hinya Jesũ wakwa, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani. Nĩ tũraririkana ona ciana cia Endarasa Mũthamaki, o Jehova Ngai, iria irahurũkire Mwathani itarĩ na mehia Ngai. Mũthamaki ũrĩ tha mateyũĩ Ngai, Jehova maiguĩre tha, Jehova no mahurũkie ũhoro Mwathani. Ũyũ ona aciari acio mararĩra Jehova Ngai, mararigwo na kũrĩa mekwambĩrĩria na kũrĩa megũthiĩ. Mũthamaki tuĩka wa kũmahe hinya Ngai, tuĩka wa kũmomĩrĩria ngoro ciao Jesũ wakwa. Monie njĩra tondũ nĩwe wĩna njĩra Ngai, we nĩwe waheanĩte ciana icio Mwathani. Jehova na nĩwe wacokera Ngai, tũtirĩ na gĩtũmi gĩa gũkũnegenia Ngai. Mũthamaki ũrĩ tha no tugire nĩ wagĩrĩire, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire Jesũ wakwa. Oi mũthamaki ũrĩ tha, nĩ tũrarĩrĩra bũrũri witũ Jehova Ngai, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marekĩka kuo Ngai. Mũthamaki ũrĩ tha, we nĩwe watũamũrire na ũgĩtũrehe thĩ ĩno Mwathani. Nĩ tũrahoya na kũrĩa tũngĩkorwo na mehia Ngai, reke Mwathani tũtuĩke a kũmahera Jesũ wakwa, na nĩgetha tũnyihanyihĩrwo nĩ ikuũ gatũrũme ka ũthingu. We wĩ Ngai mũnene, twehererie ikuũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũthamaki ũrĩ tha, we wĩ Ngai mwega Ngai. O Jehova Ngai, ona kanitha witũ wa PCA Jehova Ngai, andũ a Rũma Ngai, tũraũneana na kũrĩ we Jehova Ngai, kũrĩa guothe ũrainamĩrĩrwo ũkĩgocagwo Ngai. Tuĩka wa gwĩka makanitha maku wega Ngai, ithe witũ wa matu-inĩ. Tũririkane mũthamaki ũrĩ tha na mũtungatĩri witũ Jehova Ngai, ũrĩa ũtũtongoragia Ngai, ithe witũ wa matu-inĩ. O kũrĩa guothe arĩ mũthamaki ũrĩ tha, mwĩke wega Ngai. Ririkana Erodasi mũthamaki ũrĩ tha, o arĩa matũtongoragia Jesũ wakwa. Nĩwe ũraigire mũthamaki ũrĩ tha tũmathĩkagĩre Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩa tũtaramathĩkĩra Jesũ wakwa, ĩtĩkĩra gũtũcenjia mũthamaki, tũkiuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũtũcenjie Jesũ wakwa, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jesũ wakwa, nĩ kũrĩ na ingĩ maracakaya mũthamaki ũrĩ tha, tũkĩririkana ona Purity mũthoni wa Savana mũthamaki ũrĩ tha,
ucio rikitie gutigwo ni muciari wake mwike wega Jehova Ngai no muhe hinya Jehova muhe hoti wa gutoria Ngai ni tondu we ni wotoranagiria andu aku Ngai turaririkana ona aria makomete mathibitari Jesu ona ti mehia mari namo gaturomeka uthingu tuika wa kumahonia ni tondu we ni wonaga Ngai we ni wonaga ona kuria kuriku Ngai we munene na we mutugi baba turakuhoya muthamaki uri tha ona ni utongoria wa kanitha uyu muthamaki uri tha ni tondu ni kurathuranirwo Jehova Ngai muthamaki na no kurathie na mbere na guthuranwo Jesu wakwa ni turahoya utuhe atongoria aria mangitongoria kanitha wega muthamaki matari na mwitio manyihitie mwitio wao Jehova Ngai muthamaki mamure na njira yaku Ngai no maitĩrĩrie maguta gaturumeka uthingu ona magiuka guturia maru mbere ya mutungatĩri mwathani makaria na mana kĩhoto Jehova atĩ nĩ marĩ gũtungatagira Ngai we Ngai mwega na we Ngai mutugi turirikane muthamaki uri tha Jehova ririkana makanitha maku Jehova Ngai maria mama na roho Ngai uria guothe ũrainamirĩrwo Jehova Ngai ririkana andu aku mwathani ririkana ona ithuĩ mwathani tukire Jesu wakwa tukiuma gĩikaro gĩkĩ muthamaki uri tha tuhotanĩre no tũrũĩrĩre Ngai mwathani na arĩa tukire tukuanĩtie reke tukiumĩra harĩa muthamaki uri tha Ngai tukorwo tuigĩtwo mĩrigo nĩwe Jehova Ngai twakũhoya tondũ wĩ mwĩhokeku mwathani na nĩ tũĩ nĩ ũgũtũhingĩria Jesu na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu tũhoya na twagũcokeria ngatho Ngai itũ ũrĩ igũrũ thamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũramũrĩcia ũtũire no tũhere mehia matũ twethe twagaya matũihagie tũgatware mawĩra-inĩ no tũmũkũrĩre igũrũ-inĩ mũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen amen Amen. Thank you muno. Nituhurire praise and worship ona muhoithia makofi. Thank you muno ni undu wa gututwarithia wega. Ngai aromurathima. Ihinda rĩrĩ tũgũthiĩ presentations na nĩ ngũhoya representative wa development oke atwarĩrie na arĩa tũkũhe chances ngahoya you take the least time possible nigetha tũbange mathaa wega. Development. Karibu sana bwana wa Joy. Naitwa Mr. Wanjohi, nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. And the only minister in Sosiani Church. Bwana sifa. Ndĩrenda tũrũgame ndagĩka o ĩmwe tu that remember aciari arĩa marahĩrĩirwo nĩ ciana kũrĩa Endarasha. The agony that they are passing through. Wĩre Ngai tu. Just 1 minute. Ndarugama haha ndi wa development ni tondu ni moi
Amen. Thank you muno bwana wa Njohi. Riu tugwita evangelism. After evangelism ni choir. Evangelism please. Muthenya uyu ni witu koguo tutikare muno. Kwina Ngai matu-inĩ, kwina Ngai. Kwina Ngai matu-inĩ, kwina Ngai. Kwina Ngai matu-inĩ, kwina Ngai. Mama kwina Ngai matu-inĩ, kwina Ngai. Oh, kwina Ngai matu-inĩ, kwina Ngai. Kwina Ngai matu-inĩ, kwina Ngai. Kwina Ngai matu-inĩ, kwina Ngai. Media tuweke Kwina Ngai matu-inĩ, kwina Ngai. Amen. Ngai matu-inĩ. Amen. Media please tuweke wimbo na nitũkũrathimwo. White
otolanete na ithue 2023 2024 no muthenya wa umuthi ne Denwick ne turasha 2024 2025 hallelujah turenda kugana hinya wa Ngai ogotwarana hamwe na ithue mwathani amurathime na mwike wega as evangelism ne tukwenda kurugama mbere yanyu tumucokerie ngatho tondu mukoretwo mugitu support wira-ini uyu wa Ngai nigetha tuhote kurehe ma revival tuhote kurehe makesha tuhote kurehe ihujio na maundu maria mothe tumurehagira nigetha maundu maria tutahotaga gwika ihinda riri ria service ni tuhotaga gwika thaa inyanya haria tutangikinya uini ni tukukinya thaa inyanya thiini wa ritwa ria Jesu ni koguo ni tondu wa indo cianyu ni tukwenda kumuhoya mwitikire gutu support na nigetha injiri ya Ngai igithie na mbere ona we Ngai agakurathimaga thiini wa ritwa ria Jesu na riu ni tukwenda kumwitira revival in the afternoon ni tugukorwo ha guku nigetha tuke tugoce Ngai na tumwire ni wega na nigetha ithue evangelism ni tondu evangelism ni omuthingi wa kanitha nigetha tuhote kuwashaini gutwarithia kinya 2025 na mwathani amurathime amen. Amen. Thank you so much. Nitumahurire ruhi orungi magaikara thi. Thank you so much. Choir, karibuni sana. Choir.
Thank you so much choir. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa na rĩu tũgũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ rĩa kũhoerwo ciana citũ na tũgwĩta Elder Mutonga atũkinyũkithie. Karibu sana Elder. Ciana ilehwo, watoto waachiliwe wakuja hapa mbele, na wale wamebebwa wasaidiwe kufika hapa mbele. Watoto tuharakishe, tuwapigie makofi wanapokuja. Kujeni. Thank you. Kanitha turugame na igua tuhoe hamwe na ciana ici. Tuhoei. Jehova Ngai, owe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, nĩtũkwenda gũgũtĩĩa, tũkwenda kũgatha rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa kĩheo gĩa ciana ici mbere ya kĩgongona-inĩ gĩaku mwathani. Nĩ wega mwathani, nĩ harĩa ũmarutĩte na harĩa ũmakinyĩtie. Nĩ wega mwathani, tondũ wĩna mũbango mwega na meciria mega igũrũ rĩa ciana ici mwathani. Na nĩkĩo ithuĩ ta kanitha na aciari nĩtũkwenda gũthiĩ na mbere kwatha ciana ici mwathani moko-inĩ maku. Na igua wĩtĩkĩre gũtwarana nao, ũmanyite na guoko gwaku mwathani, na igua ũkamakinyĩria kũrĩa wendaga magakinya mwathani. Na ithuĩ mwathani nĩtũkwenda atĩ wega waku na tha ciaku citũigane, na igua tũrere ciana ici o ũrĩa we ũngĩenda. Nĩamu mwathani we nĩ ũtwathĩte tũrere ciana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩguo rĩrĩa magatuĩka andũ agima mwathani matikanoime wega-inĩ waku mwathani. Na mothe mwathani magekĩka nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Nĩtũkwenda ũkĩrathima ciana ici mwathani na ũgĩciririkana, ũririkane ciana nyingĩ ciĩ mathibitarĩ-inĩ, ona ingĩ mwathani ituĩkĩte cia kũhurũka. Na nĩguo wĩtĩkĩre ithuothe hamwe na aciari ao kũmekĩra hinya, na iria irwarĩte mwathani ũmahonie nĩ ũndũ wa ũtugi wa rĩtwa rĩaku mwathani. Ciana ici kiuma kĩgongona gĩkĩ gĩaku mwathani, twaha wĩtĩkĩre gũtwarana nao, ona kiumia gĩũkĩte twamaiga moko-inĩ maku, riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro rĩao we ũtuĩke mwathani. Na tũngĩgacemania nao mũthenya wa kiumia, ngumo na ũgoci na igagũcokerera mwathani. Twahoa mau mothe tũkĩmenyaga nĩ ũkũigua mwathani na nĩ ũkũmahingia, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũgũrũgwe Jesu Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Thank you so much Elder Mutonga. Rĩu tũgũthiĩ tũkũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ marĩa me mbere itũ nĩ Elder Ruth. Karibu Elder. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ, Mwathani ahonoketie na akamenyerera, na nĩ ihinda rĩngĩ tũkũigua maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Na mbere tũkwamba kũmũkaribisha through our reverend na LCC ya kanitha ũyũ, mũigue mwĩ free mũkĩtungata Ngai na tũgĩtuĩka kũhunjĩrio nĩguo tũigue kiugo gĩake. Ngoria kana no tũkorwo na ageni matũcereire rũciũ mathaa maya ma ũmũthĩ. Ageni no mũrũgame please. Ũndũ ũtarĩ wathoma na ithuĩ mũthenya ũngĩ. Kwaya nĩ ndĩrona twĩnao, rekei tũmakaribishe kanitha-inĩ gũkũ gwitũ.
sociani PCA Oasis of Love githima kia wendo muigue mwe karibu aria meguthie mutware ngeithi citũ na aria mekuigua no mate guthoma na ithue muke na haha thutha wa kanitha ni mukuonwo ni athuri niguo mutuike akuingĩrio mabuku-inĩ maitũ ta rora mwenzako umugeithie na ndukamwĩre andũ na ũmũcimairĩre ũmwĩre karibu sana kwa ibada ya leo kwa matarasimael mwathani amũrathime na mwĩke wega gũkũ nokuo tũngĩonera ikeno cia mwathani rĩtiguo rĩu ndĩra ũmũthĩ otorĩa twerwo nĩ patron witũ nĩ Neden Sade nĩ tũramũria na gĩtĩo gwakinya mahinda ma gũtũ support mũtũhe nĩguo tũhote kũhunjia injiri. Bwana asifiwe. Na after gĩthomo hwainĩ nĩ tũrendwo tũke nĩguo tũribaribwo koguo twĩna ribaibũ ya thaa 8 na mũhunjia witũ eho koguo mũke nĩguo tuongererwo ngia ya gũthiĩ mwaka ũyũ ũngĩ. Rĩu mwaka wa kanitha ndũragĩthira nĩguo Ngai nake atuĩke wa gũtũtongoria kũgerera kĩringo kĩrĩa tũkũheo thaa 8. Koguo gũtirĩ na fellowship cia district gũthiĩ na mbere, please mwĩrutĩrei tũke tũheo kiugo rĩtiguo. Arabu nĩ ũmũthĩ nĩ tũrerwo nĩ LCC group selections cikuo koguo arĩa matathuranĩte megũthurana. Gũgacoka Sunday ya mweri 15 nĩ tũraririkanio kwĩna school fundraising otorĩa mũĩ nĩ tũkoretwo tũkĩringĩrĩrio tũtuĩke a kũruta kinya kĩgĩna gitũ nĩguo kanitha witũ ũthiĩ na mbere. Climax ĩgakorwo ĩ ya Sunday ĩrĩa tũkarehe kĩrĩa Ngai atũhete nĩguo irathi citũ irĩke nacio ciana ituĩke cia kũiganĩra kuo ĩtiguo. Koguo Ngai atũrathime ũrĩa mũndũ ebangĩte mũthenya wa Sunday tũtigatĩra no nĩ tũgoka arĩa marutĩte na arĩa maprejete nĩ tũrorio na gĩtĩo tũtikanatĩre nĩguo tũke tũnyitĩrĩre kanitha witũ. O Sunday ya mweri 15 nĩgũgakorwo na parish groups election koguo andũ meharĩrĩrie. Sunday ya mweri 22 mweri wa kenda o mweri ũtũrĩ nĩ kũrĩ na Presbyterian Fellowship na ĩgakorwo our Unity Church thaa 8. Men Fellowship nĩ mũrorio na gĩtĩo after Gĩkũyũ nĩ mũgũcemania kĩrathi kĩrĩa gĩthiagwo nĩ teens mũico nĩguo mwĩke ithurano cianyu na brigade officers ona inyuĩ nĩ mũrerwo mũmiti after Kikuyu service ĩno tũrĩ nĩguo na inyuĩ mũgĩe na elections. Ona JPRC no ĩrathurana onayo mwethe kĩrathi kĩmwe no mũthiĩ gĩkĩ kĩa mbere nĩguo mũcemanie mũgĩe na ithurano ciao na inyuĩ. Thawabu nĩ marorio nĩ elder wao matuĩke a gũcemania thutha wa Gĩkũyũ. BSR onayo nĩ rorio nĩ patron wao macemanie kanitha kona-inĩ ĩrĩa nĩguo nao magĩe na kahinda ga kwaranĩria. Mwathani agocwo. Tũgacoka nĩ tũkwanĩrĩire nĩguo gũtuĩkĩte kwĩna diary ĩrarĩ misplaced na Bible tũtuĩkaga nĩ yoirwo rũcinĩ angĩkorwo nĩ yaku no ũmĩrore harĩa development desk nĩ ũkũmĩoya. Arabu twĩna marũa haha ma kuma Wendani Sacco. United Winners, dear member, we are excited to inform you that United Winners Sacco, formerly Umoja Wendani Sacco, has introduced a new mobile loan product called the e-loan. Members of United Winners Sacco can now apply for e-loan of up to 30,000 directly from their mobile phones. Members can access the e-loan through United Winners Sacco mobile banking platforms, USSD code *670# Digipesa na tugacoka tukaheo kinya WhatsApp banking ĩrĩa nĩ 0721516556. For more details or any assistance, please contact United Winners Sacco at 0709 453 110. Niyo namba yao ya thimũ 0709 453 110. With the corporate regards kuma kwĩ Evelyn Mwangi, Honorable Secretary. Alafu haha twĩna kadi thaka mũno tũtũmĩirwo nĩ member ũmwe witũ ũrĩa ũrarĩ na mũciba na mũratuĩka kũmũnyitĩrĩra na no ndĩmũhoe tũmĩthome ũguo hana na Mrs. Magĩrĩ okorwo wĩkuo no ũrũgame nĩguo andũ makuone nĩguo thome on your behalf. Ũcio nĩwe Magĩrĩ matũmĩire to PCA Social Church Congregation much appreciations. We want to express our deepest appreciation. Your words have comforted us. Your support and encouragement has strengthened us.
and your love has sustained us. We accept our deepest thanks to you for your kindness during our greatest sadness. We appreciate it more than words can express, and it will always be remembered from Makere's family. Ici nĩ ngatho tũracokerio Mwathani agocwo. Njoke ndĩrĩ o hau ndĩmũthaithe nĩ tuona ciana cioka haha ciahoerwo angĩkorwo biũ mwana waku nĩ akinyĩtie mĩaka ya gũthiĩ Sunday school nĩ tũngĩkĩmwĩhoya through our LCC chairman mũrekererie ciana icio nĩguo ithiĩ igathomithio ona we mwene wĩ gũkũ ũkahota kũigua kiugo kĩrĩa gĩkũrehire. Koguo nĩ okorwo nĩ mwana waku nĩ akinyĩtie mĩaka Sunday school arimũ mekuo meharĩirie kũmathomithia. Mwathani agocwo. Arabu nĩ twĩragwo andũ a Ngai moraga nĩ kwaga ũmenyo. Nĩ kũgĩte na concern ya aciari amwe hihi matiũĩ atĩ kanitha ũyũ witũ ndũrĩagĩrwo thĩiniĩ, na nĩkĩo kinya twathondekire kwa kuongithĩria ciana gũkũ sites. Koguo wana waku ahũta please nĩ mũrorio na gĩtĩo andũ arĩa mũriganagia nao arĩa angĩ moĩ na inyuĩ mũtiũĩ nĩ marona makĩhĩngwo rĩrĩa tũranyita ciana citũ tũgacihera irio kanitha-inĩ. Nĩ nyamũre na nĩ twamwĩhoya mwana reke arĩre nja okorwo nĩ ahũta no rekei tũhe gĩkanitha witũ gĩtĩo na nĩ kũmwĩhoya na mũrathimwo. Kũngĩgĩa na mangĩ megũka thutha nĩ tũkũmũmenyithia na Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Amen. Thank you so much Elder Ruth. And na rĩu kanitha tũgũthiĩ mathomo-inĩ maitũ. Ithomo rĩa mbere tũgĩthomerwo nĩ mũrĩithi wa Ngai kuma Joshua 24 kwambĩrĩria 1 nginya 15. Na ithomo rĩa kerĩ tũthomerwo nĩ Julia Kiambo kuma Luka 9 kwambĩrĩria 21 nginya 26. Karibu. Mwathani agocwo. Hallelujah. Aya twĩharĩrĩrie tũgũthoma Joshua, ibuku rĩa Joshua 24 kwanja 1 tukinya 15. Joshua 24 from verse 1 to 15. Ngũthiĩ gũthoma ta ũguo mwerũ njĩtagwo mũrĩithi nĩ mũhonoku na nĩ nyendete Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na kũnjĩka wega. Ngai tũthome. Nake Joshua agĩcokanĩrĩria mĩhĩrĩga yothe ya Isiraeli o kũu Shekemu, agĩgĩta athuri a Isiraeli ona anene ao na ona aciri ao ona anyabara ao, no magĩgĩthiĩ makĩrũgama hau mbere ya Ngai. Nake Joshua agĩkĩra andũ acio othe atĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli oiga ũũ, tene-rĩ, maithe manyu a Tera ithe wa Ibrahimu na Nahoru matũire mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa rũĩ rwa Farati, nao matũngatagĩra ngai ingĩ. Niĩ na niĩ ngĩruta ithe wanyu Ibrahimu mũrĩmo ũcio wa rũĩ rũu rwa Farati, ngĩmũcangia bũrũri wothe wa Kaanani na ngĩingĩhia rũciaro rwake nĩ ũndũ wa niĩ na niĩ tũcoke hau namba 3. Niĩ na niĩ ngĩruta ithe wanyu Ibrahimu mũrĩmo ũcio wa rũĩ rwa Farati, ngĩmũcangia bũrũri wothe wa Kaanani na ngĩhia rũciaro rwake nĩ ũndũ wa kũmũhe Isaka, nake Isaka ngĩmũhe Jakubu na Esau, nake Esau ngĩmũhe kĩrĩma gĩa Seiru egwatĩre gĩtuĩke gĩake. Nao Jakubu hamwe na ciana ciao magĩtherera magĩkinya Misiri. Ngĩcoka ngĩrekia Musa na Haruni, ngĩhũra Misiri na mĩrimũ o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa ndekire thĩinĩ wao. Na thutha wa ũguo inyuĩ na inyuĩ ngĩmũruta kuo, ngĩkĩruta maithe manyu kũu Misiri, na inyuĩ mũgĩkinya iria-inĩ. Nao a Misiri makĩrũmĩrĩra maithe manyu na ihenya me ngari-inĩ ciao cia ita, ona andũ mahaicĩte mbarathi o nginya iria itune. Na hĩndĩ ĩrĩa iria
na hĩndĩ ĩrĩa makaire Jehova agĩkĩra nduma gatagatĩ-inĩ kanyu na Misiri, agĩtũma iria rĩu rĩmacokerere, akĩmathika narĩo. Namo maithe manyu makĩonera ũrĩa ndekire kũu Misiri, na magĩgĩtũũra kũu werũ-inĩ matukũ maingĩ. Ngĩkĩmatwara ngĩmakinyia bũrũri wa Amori, o acio matũire mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Jorodani, na magĩkĩhũũrana na inyuĩ. Na niĩ ngĩmarekereria, ngĩmaneana moko-inĩ manyu, na inyuĩ mũgĩgĩtwatĩra bũrũri wao, mũgĩkĩgwatĩra bũrũri wao ũtuĩke wanyu, na ngĩkĩmanina biũ, naguo mamũhereire. Ningĩ hĩndĩ o ĩyo Balaki mũrũ wa Ziporu, mũthamaki wa Moabi, akĩarahũka akĩhũũrana na Isiraeli, na akĩrekania, agĩĩta Balamu mũrũ wa Beori oke amũrume inyuĩ. No rĩrĩ, ndigana kũigua Balamu, na tondũ ũcio agĩkĩrĩria kũmũrathima. Ũguo nĩguo ndakĩmũhonokirie, ngĩmũruta moko-inĩ make, na inyuĩ mũgĩkĩringa Jorodani, mũgĩkinya Jeriko. Nao andũ a Jeriko makĩhũũrana na inyuĩ, nao nĩo Amori na Aperizi na Kaanani na Ahiti na Girigazi na Ahivi na Jebusi, na niĩ ngĩkĩmarekereria, ngĩmaneana moko-inĩ manyu, ngĩkĩrekia magĩmebola mbere yanyu, na magĩkĩingata athamaki acio erĩ Amori, makĩmweherera. Ti rũhiũ rwaku rwa njora kana ũta waku ciekire ũndũ ũcio. Ngĩkĩmũhe bũrũri mũtanogeire, mũkĩũrutĩra wĩra, ona matũũra mũteakĩire, nakĩo mũtũũre. Ona ningĩ mũtũire mũrĩaga maciaro ma mĩgũnda ya mĩthabibũ, ona ya mĩtamaiyũ ĩrĩa mũtahandire. Tondũ ũcio rĩu wĩtigĩrei Jehova, mũmũtungatagĩre mũtarĩ na ũhinga, mũmũiguĩte na maoma, na mweherie ngai iria maithe manyu matungatagĩra mũrĩmo ũcio wa rũũĩ rwa Farati, ona Misiri. Mũtigane nacio, mũtungatĩre o Jehova. Na rĩu mũngĩkorwo nĩ mũkuona arĩ ũũru gũtungatĩra Jehova, thurai ũmũthĩ ũrĩa mũrĩtungatagĩra, mũmenye kana nĩ ngai ĩrĩa maithe manyu matungatagĩra mũrĩmo ũcio wa rũũĩ rwa Farati, kana nĩ ngai cia Amori arĩa matũranĩtie nao bũrũri wao. No rĩrĩ, ha ũhoro wakwa, niĩ mwene na nyũmba yakwa-rĩ, tũrĩtungatagĩra Jehova. Ngai arathime ithomo rĩake. Mwathani agocwo. Ithomo rĩake rĩrĩ kuma Luka 9 kamuhari ga 21
nginya 26. Marĩtwa nĩ Julia Akĩambo, na tũthome tũrĩ hamwe. Nake akĩmakania akĩmatha atĩ 21. Nake akĩmakania akĩmatha atĩ matikere mũndũ ona ũmwe ũhoro ũcio, akiuga atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ ndarĩ hingo atakona mathĩna maingĩ, na aregwo nĩ athuri na athĩnjĩri Ngai, arĩa anene ona andĩki marũa, na oragwo, na acoke ariũkio mũthenya wa gatatũ. 23. Agĩcoka akĩra andũ othe atĩrĩ, mũndũ o wothe angĩenda kũhikĩra nĩerege, ona nĩerege na oyage o mũthenya mũtĩ wake wa kwambĩrwo anũmagĩrĩre. 24. Nĩgũkorwo mũndũ o wothe wendaga gũtũũria muoyo wake, ũcio nĩ kũũrwo akorwo nĩguo, na ũrĩa ũkorwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa, ũcio nĩakaũtũũrĩra. 25. Nĩ ũndũ rĩ, mũndũ eguna nakĩ angĩgwatĩra thĩ yothe na ate muoyo wake mwene, kana orwo nĩguo. 26. Na nĩyo ya mũico. Nĩgũkorwo mũndũ o wothe angĩconoka nĩ niĩ na aconokere ciugo ciakwa, nĩwe ũgaconokerwo nĩ Mũrũ wa Mũndũ rĩrĩa agoka arĩ na riri wake mwene na wa Ithe ona araika arĩa atheru. Mwathani arathime ciugo ciake. Thank you nĩ gũtũthomera wega. Rĩu kanitha ngũmwĩhoya tũrũgame nĩgetha tũine rwĩmbo rwa gwĩta mũhunjia Mwathani we ũhonokanagia. Praise and worship. Whenever God wants to speak to his people, he always uses his words.
In the word of God there is healing, there is deliverance, there is life, there is encouragement, there is direction. Katika neno la Mungu kuna mambo zote katika jina la Yesu. Mwathani twakwira ni wega ithe witũ nĩ gũtũma tuone kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa kenda. Twari haha Januari na tũgĩgũthaitha turanĩte na ithuĩ gũkĩgĩa ihokanio cia maĩ, gũkĩgĩa bara na gũkĩgiria ciana citũ inenerwo barabara Ngai. Nĩ Mwathani wa matu-inĩ twĩ haha ningĩ o twĩkĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgũtũteithia. Ona ngoro citũ ciĩna kĩeha nĩ ũndũ wa ciana citũ kũhĩra thukuru Ngai. Twahoya guoko gwaku gũtambũrũke. Nĩ ũrĩ rũthiomi rũrĩa ũngĩarĩria rũrĩa maragera ruo gĩtwahoera family icio Mwathani. Nĩ twagũthaitha wĩigue tha na nĩ twatunyana bũrũri-inĩ ũyũ kĩgongona-inĩ kĩa mwaki. Na nĩ tũĩ gũtirĩ thukuru ũngĩ ũkũhĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Roho ũrĩa ũrendete kũragĩra ciana bara ciraga gũkua ũkenda gũtumĩra ciana citũ thutha thukuru nĩ twamũkania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Igongona rĩothe rĩtumanĩte na Jesũ, ũndũ wothe ũtabangĩtwo nĩ Mwathani, every spirit of premature death we command you to break now in the name of Jesus, and we silence every agenda and every plan of the enemy out of our nation. We pray for peace and order in the name of Jesus. Mwathani hutia maroho maitũ Mwathani, heal our land and our nation Master. Nĩ twaheana nginya mũthamaki, twaheana nginya atongoria Ngai. Rĩu Mwathani itũra rĩu rĩakanĩte mwaki, itũra rĩtirakoma andũ mena kĩeha, aciari matamenya kũrĩa ciana ciao cirĩ. Twahoya guoko gwaku gũikũrũke, hutia mũtumia ũcio, mũthuri ũcio, family yo Ngai, mwene thukuru Mwathani, ona marutanaga kuo nĩ tũĩ mena trauma, nĩ marĩ ciũria nyingĩ, no nĩ ndakũhoya ta kanitha nĩ twagũthaitha ũmũthĩ warĩrie gĩikaro kĩu na warĩrie bũrũri witũ. Mwathani twĩna ciana na cie mathukuru Ngai, twiga ciana citũ itigũthiĩ na mwaki, itigũthiĩ na mũtino, itigũkua tene, nĩ megũtũra Ngai. Twagũthaitha ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩtheru, mũthamaki tũkiuga kiugo gĩaku gĩtũmĩrĩrie, gĩtũrute, gĩtũhonie, gĩtũtongorie na tũtuĩke ndungata ciaku kũna. Nĩ tũgũgũcarĩra maciaro, nĩ kiumia gĩa kumagara, na nĩ tũrenda kũiguithania next year mũthenya ta wa ũmũthĩ nĩ tũkĩonera andũ arĩa makorwo mahonokete, wĩra waku ũkarutĩka Ngai na kĩgongona gĩkaneneha. Rathima athuri aya, rathima atumia aya, rathima kĩgongona nginya mũtungatĩri. In the name of the Father, Son and the Holy Spirit we pray. Amen. Ndeithia kũrĩra Jesũ rũhĩ rwega katika jina la Yesu. Amen. Tuikare thĩ, wona waikara thĩ ũgarũrũke ũgeithie ũcio mũriganĩtie, ũmwambie ũmesalimua na yule pastor. No ngĩona ta ena thĩna ũmwĩre atĩrĩ maũndũ maku nĩ mekwagĩra ũmũthĩ, mwĩre mahoya maku maracoka ũmũthĩ ta mahana. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Twari haha hĩndĩ ya revival na nĩ twaigire kwa Ngai tũthitũmagĩra ibandĩ irekanĩro cia Ngai nĩ na amina. Mwathani arokumio. Na mũtumia ũmwe witũ agĩtĩkia mũno na akiuga nĩ ekũhika ona arĩ mũkũrũ. Koguo haha hena kĩama twaringĩirwo tondũ tũranyitanĩire mũrũ ithe witũ mũthenya wa Friday twĩna Wangũnjiri, kĩama kĩaringĩkĩire haha. Ĩro ũcio mũriganĩtie Ngai ndaceragĩrwo na ndatomagĩra kĩbandĩ, atũmagĩra irekanĩro ciake. Mwathani arokumio. Oego kwĩna arĩ ithe witũ maraigua ta macereirwo mũno, ndahoya na inyuĩ Ngai amũhe kwanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Sema amen. Nashukuru sana kwa sababu ya madhabahu. Mungu awabariki sana. Chama ni Ngai amrathimie atongoria Erodas na Reverend na Abshansi atari gũkũ. Nasema Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Kanitha nĩ mũkũngeithia rĩu? Ĩko ũguo ũngeithiuga Mwathani arokumio. Julia we mwega. Ni mwega muno. Amen. Ni ndakena muno. Mungu awabariki sana hata kwa sababu ya kupata nafasi. Jitagwo Mũtungatĩri Kenyatta, ndungataga Mountain of Peace. Mungu awabariki sana. Na ndungataga ndĩ mũhonoku piũ. Ugakuhonoka piũ. Bwana asiye sana. Na arĩa twari haha nĩ ndamwĩrire nĩ ndakanirio ndikanagwe nĩ mũganga. Koguo rĩu ndingĩenda gũcoka na thutha. Tondũ ndamwĩrire arutaga wĩra thoko-inĩ, ngĩhũra arĩa marutaga wĩra Norogi. Rĩu Norogi wagire hinya na njini ĩgĩkua, makĩndehera mũganga njũrage. Mũganga rĩrĩa okire twaria mathaa matatũ agĩcindwo. Ahĩra warning, kĩnjerera ndũkanagwe na ndũkanetukanie na atumia. Rĩu niĩ ona ndada mathakara njiganagĩrwo na Wangarĩ wakwa, tondũ mũganga nĩ akĩnjĩrire nĩ wagakĩngora.
Bwana asifiwe. Undu ungi akinjira ako ni kuhoya hoe piu. Huyo muganga alinisaidia sana. Sema amen. Na akinjira ako ni kwirutira kwa Ngai. Ndirutire tondu andu acio mamwitite ni marutaga sadaka muno. Marutaga 7,000 na 777 sukari kuota, everything was quarter. Na ni akinjira inywe kwa kuu kwanyu ni murutaga na ithako muno. Na ningoka na tondu PC mutire itheru gutungatira Ngai. Ona mwakite kanitha munene wihure ruhiru wega, kanitha muthaka, beautiful church. Sema amen. Number 3, muganga ucio akinjira menyerere kindu gitagwo kwaga kurekanira. Maundu maria manyitaga nda namo. Ulicio muriganite no ucio waigire ndukarekera ona ungigakua. Andu agwitu migaga on my dead. We ni ukunyitwo ni maroho macio na ihenya. Akinjira unforgiveness. Na nikita kuhujiria hujagiria. Ndiakimenyaga ngatuika pastor. I was an evangelist. Torumunia wa evangelist magera mathina maingi muno. Na ndadiaga kuga hakuna mtu hapa kwa isoko atahubiri na majini. Na kemea majini na ani. Kumbe Ngai naigua maho. Jini icio kiambia kumacokerera, kiambia kumari, kiambia guthukia maundu mao, makinjira nawe no tugukuraga. Na walindete huyo muganga. Akinjira akristiano nitumakoraga ni kwaga kurekanira. Number 2, kwaga kuhoya. Kiugo na kanitha macera mona kanitha utarahoya ni methaga gite maikare kuo. Rucio muri gite we ni we kanitha. Wimenyerie kuhoya wega. Sema amen. Na mambo mengine na kutoka wakati huo kwa the year 2000 runi miaka 24 kurira Yesu roho wega ndiye ndoragwo ni muganga ucio na hubiri jiri hapa. Kwa hivyo nimeokoka, Yesu ni mwema. Bwana asifiwe sana. Undu ungi utumaga honoke ndikenda gukinya matwini njirwo unfortunately ritwa ria kuritire ho. Rucio murigite ritwa kuritikana gifuku-ini ria muoyo. Tondu tigacoka guku tugakona kanya kangi orocio no njikira kia muno njirwo unfortunately pastor nyurahujirie wega muno no we nikaire ruginyo githie kuria social no twetha ritwa ria kutweka atia. Rucio murigite no rona tariho muri ni uraigua pio, do you have confidence? Sema amen. Na muthenya umwe rucio murite muthenya umwe no nginya ukona Jesu. Ona andu ariaga no nginya makona je. Ona rogi na ici na gerani ngero ni makona je. No Bible ati makamuona nigetha matwire. No aria tuhonokete tutigatwirwo cira. Tugathi kuheo thumbi. Ni to ni kiumia na ni Sunday ya kumagara evangelism Sunday. Da hoya umake sure before Sunday ni watuma mundu ungi ritwa riaka ringi rifuku-ini ria muoyo. Amen. Kwa hivyo mimi nasema mimi si mgeni hapa. Mr. Washira Ngai akurathime. Sira ni my friend. Na ni kiongozi wetu. Ni mumahoyagira atongoria, umuhoyagira murithe witu uyu na muheshimwa. Munaombeaga. Nie ndiara, nie kikindu hatari hega juga hatire. Andu aniaga. Hawa ni watu wazuri. Tuwapige makofi mazuri. Na wanajua hivyo. Mtu kiongozi akiwa si mzuri mimi nawaambiaga. Na yeye anajua hivyo. Na mnafanya kazi mzuri. Na tunawaombea. Na msiwe na shaka. Na pastor akiuga gwe sawa ni sawa. How peace. Mtakuwa watu wakubwa. Na mwere mheshimiwa tunamuombea sana. Sema amen. Number 2. Rutaga wira ruguru muhujeta kwa Apostle William Kimani, John Kimani William Kimani na MBCI. Ithe tukaga nyamu zitaga logistic kufanga mishamanio. Na guthie sisi ni watu wa kwenda. Watu ni wa kufanya nini? Kwenda. Kwa ndakena I'm the right place, the right Sunday. But wale ambao sikukua asubuhi, I think I have a debt to pay. I will come one Sunday in the morning. Na nitalipa hiyo deni ya asubuhi. Chairman, nego akole hadhira wa kiroko, but my son alinisimamia vizuri. To appreciate my son. This is one of my preachers and deacon in the church. Na Mungu abariki sana. So even tudhiaga mono. Kama sasa tumetembea, tumepanga mikutano ya US, tumepanga mikutano ya UK, na tuna mikutano tunapanga, tunaenda Tanzania, tunaenda Zambia, tunaenda Zimbabwe, tunaenda South Africa. Then we are coming back to Nairobi. Na kufanga meshamanio tiraithi. Sasa watu wameenda UK, tukabaki tukipanga maombi. Tumekuwa na mkutano Kasarani on Wednesday. Then from there tukaenda Nakuru, bado mshamanio raja ile uko de Nakuru, kwa ile uko Kiathie. No ni tondu wagite ogia ciamani nikamaliza hiyo masafari zote na ndoka hwai nigetha ngorodi guku. Bwana asifiwe sana. Na Mungu abariki sana. Amina. Amen. Ndo wakana
nĩ thiaga kũrĩa gũtathiagwo in the interiors to their missions. Agwĩciria wacira nĩ ũhoro ũcio kũrĩa gĩthaka. Tarĩu tena mission kũndũ gwĩtagwo Rosidan nĩ the interiors of Marsabit. Kũrĩa maikara gĩthaka nĩ mendete Jesu. Tarĩu kanitha ũcio wĩna andũ 250 in the bush. Na kũu nĩkuo andũ matekĩraga nguo ati korega angĩ matirĩ. Ũgũkorwo mũndũ wa rika rĩakwa hana oro ũguo na no twĩtĩkagia Ngai. Masi bana sfe endaga na hawa vijana na tumekuwa plus time kũrĩa gĩthaka-inĩ na nĩ ngũhoya tu mona bũrũri ũyũ maona atongoria makaiguagĩra ndũtha. Acio matũragio nĩ kanisa isipoenda hawajui serikali, hawajasaidika. Na kũu gũtirĩ itheramu kana Kristiano. Acio metĩkagia injiri na ihenya gũkĩra ithuĩ nĩ mathĩna marĩa mageragĩra. Bwana asifiwe sana. Ũteithagia akoragwo mũitheramu na atũraga nĩ tũkenaga tuona hunjia tuonaga Ngai nĩoka. Amen. In the bush there are people. Kũrĩa maikara gĩthaka. Tarĩu tũrathiĩ kũrĩa metagwo Redire mwathomaga Redires maikaraga in the bush. Koraga kũu andũ rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩhoera andũ gũthiĩ ona thabarĩ ta icio mũgatũhoera tũgĩthiĩ. Ni thabarĩ ciĩ thĩna no nginya mũteithio nĩ thirikari mamũhe borithi mamũ guide. Kũu nĩ kũigua ngari hijackagwo mũgatunywo. Bata meshukuru Mungu gũtirĩ thabarĩ tũthiĩte tũkaga gũkinya. Sema amen. Na sasa serikali imekubali, imetupea barua na wakaongea na wazee na turahirwo eka 10. They are building a mission center there. Kwa hiyo Evangelist associate ni mtu kamera mathie. Bwana asifiwe. Na andũ acio mahoya mathaa matatũ. Inagira Ngai mathaa merĩ. Aiguaga Ngai na mathomagira rungu rwa mũtĩ. So naomba Bwana awabariki. Natongeni amurathimite mukahoeragira ni andu itu, they are brothers and sisters in these nations na wanapenda Yesu. Amen. Mwathani arokumio. Number 4, aya manautha ninyandikite mafuku. Siji kama umeletea vitabu na mafuku mani mafuku magoro muno. Last time mani motorutaga na letagwo guarding your heart. Last time I think I preached about this. Did we made edada hujagi ya COVID na ngihoyagira andu niguo Ngai ahiri ibuku riri na Ngai akinjira andu ni arwaru pio irocio muregete wino nduraguthenia ngoro-ini onawe no mwire wino ndurakugia ndurajira andu ni mundu urera riu mathina macio ma ngoro me haha na mirimo ya ngoro etari thibitari iko hapa na muthia wa ibuku riri haria muthia he there are 2 weapons iri tumeragwo ni shaitani kuataki ngoro ya mundu munene na mundu munini nigetha athire mbere. Imwe itagwo discouragement. 1 King chapter 19 verse 4. No matter how you are, no matter how great you are or small, either italia discouragement ugiaga kurwa naryo no rigutware mbirira mbere akahinda gaku. Sema nimekataa kukufa mapema juu discouragement. Discouragement is when you are waiting for something for wrong. Ugeterera undu mahinda manene ukahoera ukaruta igongona ukaruta sadaka na muthia maundu no guthuka marathuka, lakini kuna jawabu hapa katika jina la Yesu. Our father Abraham waited for 25 years and today turahujia ni tondu wa Ibrahim. Amen. Elijah akuire atahikanitie because of discouragement. Abia jirani yako usifujike moyo. Mwire waku wa ngoro no ugukua tene. It is a weapon number 2 iko hapo inaitagwa weariness. Weariness ni kurwa ni hinya. Mundu agerwa bara muno, pigane vita za nyumbani, za watoto, za family, za wapi. Mimi huongelesha vijana, udiru na teenagers na young people. Na musialiwe hawe na teenager na young people ana understand shiara no ikurage. Your children can kill you when you see the investment kile kitu umefanya na wao. At the end wanafanyika ni kama wale watoto hukuana unapigana ukaiwa I better die, but there is remedy. Kwa milimo 10 ya ngoro iko hapa, but ni Mungu amenisaidia nimekuwekea remedy hapo. Please, you can give somebody as a gift. Ukiona mtu ragerera mathina, this a study book ino tinofo ifukulia kuhonia ngoro yako. No ugurire mundu umuhe as a gift. Ukiona mtu ragerera maundu maritu nena thina ngoro, ndikuhota kwaria uhoro wale. Come another time we preach about this na itakuwa ya baraka. When the heart is sick, a man cannot pray. Jesu igire ni murenda kuhoya
no mwire nduri na ke prayer is the benefit of prayer. Kwa ndo matahoya to mecia mahoya ni kunoga, they are benefit of prayer. Na one of the benefit of prayer ituteithagia guciara kiria Ngai endire tuciare. Isaiah 26 verse 18 yugaga twari na mahu, twari na nda, ani twaiguire ruo na tugithi kuria guciaragirwo, no twaciarire ruhuho. Prayer will help you to give birth to what God ordained you to give birth. Biashara cianyu itigutweka weed. Ira jirani yaku, your business will never become a weed. Ciana ciaku itigutweka ruhuho. Yeah, Ezekiel, Isaiah that 7 nasema ya kwamba Isaiah kemera kuhana kwena kiehana thina to kuhana ta hindi ya atumia makeheo ciana, lakini hakuna nguvu ya kuzalisha. Ndamuhera thina wa ritwa ria Jesu. Maundu maria wanabanga gwika ndukorwo ni hinya wa kumaciarithia. May God give you grace of prayer. Persist until something is born in Jesus' name. Mundu etagwo Josephat was a king. Ari muthamaki. Everybody need prayer and need the healing of the heart. Either ni muthamaki kana mundu munini fatari ndishiro kuhona ngoro na hinya wa kuhoya. Bible yuga hindire afagirwo ni athamaki atatu ama bururi mangi. Alikosa jambo ya kufanya. Alienda kwa magoti. Mahoya ni matuteithagia kurwa spiritual warfare. Tondu maundu maria mekagwo hitho-ini ni maingi, but we abort every mission of the enemy through prayer. Iro cio muriganite maundu maria mengumaine ni mekugurio ni mahoya. And I declare in the name of Jesus, tondu tuguka revival ni tukugia na ndeka 30 cia kuhoya na kwira Ngai everything must be birthed at the right time in Jesus' name. Cioneki ikinyanagira when we pray. Uga amen. Amen. And I pray for women and engage in prayer. Atumia ni mahetwo hinya wa guciarithia. Na athurira me haha atumia anyu nda mahoera. Ungera muthuri waku etoke kiria Ngai yendaga atuike. Nduri mandu manene rabatara o kugia nyungu ya kuhoera muthuri waku. Kira athuri matikoragwo na indo, makoragwo na ciugo. Muthuri waku angigakwira undu ni nyendaga gwikona, ni nyendaga kugura meri, ni nyendaga kugura ndege, ndukana muria kana ni arite. Athuri ni o Ngai na maragia ta Ngai. Na athuri ni o mombaga. Atumia ni o maciarithagia unene no karu wa athuri yao na ciana ciao. Ndahwera atumia moko na iguru gathi, atumia moko na igwa Mwathani Jesu kumagia umuthi ni nguciarithia cioneki ciothe cia family yakwa, cia ciana ciakwa na muthuri wakwa. Ona nitare muthuri ni nguciarithia ciakwa nie mwene. Jeremiah chapter 9 yugaga atia ita atumia aria mahoyaga na kigi marire, they cry. Wona arume makihotwo ni uturo ni kwaga wailing women. Mundurume ndaheagwo indo, aheagwo ciugo. Tho Ngai nake ndari indo ni ciugo akoragwo nacio, ni kugo igire kugie thi. Amen. Wako ya kwena mundurume mwiri uhoro waku Ngai. Githia mundurume mwiri uhoro waku Ngai. Ngai ni kuga kumba. Na Bible yuga thini wa vita atumia mageka gwathikira athuri ao matigathie matu-ini tondu athuri nio marugamire Kristo thi. Akire Biblia ugeka gwathikira muthuri waku na kumwenda na kumuiguagira tha na kumucaira na kumuthambagia rimwe maguru, kumurengaga ndwara, ndugathie matu-ini, kumusocora mugongo. Bible yugite mutumia akona muoyo ni undu wa gwathikira muthuri wake. Athuri Ngai akukumio. Amen. Ru mutumia ino kuthira ndwara cia muthuri waku ihana ta cia maguru, kana wita kumurenga ndwara, kumusocora na tumai maguru macio akinya. Ugathio riria agakoma ugekira gitamba kihio mai-ini, ukamondora mugongo, ukamuhinya guku guo. No kamenyera kuhumbiraga muthuri waku tukwehumburi ukamuhumbagira ni ukona muoyo. You see heaven. Macio no maundu maria atumia mahetwo magwika makona muoyo. Wakora nginya athuri angi matindeka gwaka gwathia kuru hawa we mwana. Please. Aguthaitha. We ndukona muoyo. Kona Ngai. To niguo Mwathani ekite atia? Uguo niguo Mwathani athanite na akoiga uguo. Ndu wake na inyu athuri mwendagia atumia ki? Tutikire seminar ya family ndari ohoro wa nigetha tutoranie twahoya mahoya mageka atia? Tofita roiga 3 7
Mwiguithanage nigetha mahoya matikarigwo. Endagai atumia anyu, mwendage ogwo ahana no mukenagie. No kakua mutumia aku ugetwaragira bafu. Bana sfe. In fact era murathimitwo mwena nyumba cia na thiini witwaragire ki? Ukeigera no gekumuthira mugogo. Atumia amwe ni anene muno matigota gukumutha haha ogwo. Amen. Bwana sfe. Na ninyerete kanitha oto ni overrate family muno. They value family value sana. Na that how we can live peacefully in this life. Sema amen. No kahea mutumia aku pesa. Kama nege 500 gacoka mwitia hwaini. Atumia tutire thina ithibati kunyita. Ibata ti okue. Eti ucione. Ucoke omunenge. Simple. Ondo mohotho. Tutire thina. Inyire yumo kona thina wa ndugu. Angemenyera kunyitaga, stress ni ithiraga, akomaga takana. Kanoro ugu atekuga kagia mawe. No angicionagira muhuko. Ukuona kanzime. Why? Ndio kahedi ya seminar. Nikituma njira atumia manengoro beca manyite. Tondu mutumia ateithagia beca cia murume kurikana kioneki kia murume. Muthuri waku amenya ni agura nyumba hapa so cio ni ya milioni 20. Wamona na milioni 20 etiguo. Wamona na milioni imwe kamwira itigarite 10 nake. Tugathi kumwira muthie mugathomithie we tiga story icio. Sema amen. Itukaria hindi wengi. Niturateithania. Iro cio muretie hoya. Mwire hona ngoro. Amen. Bwana asifiwe sana. No mwelea gatatu tukona Yesu. Amen. Nimekuja na timu yangu, nimekuja na and we are coming back in the evening. Turugame. Niko na rugama yaho demo introduce wetagwo Deacon. Agwo Diso. Kado uguo. Amen. Ukade no nataka mulikuwa hapa. Wetagwo Erikio ni my son. Anawe uguaga ndakadufie. Na ndagera kuguthia marima tondu ni nake miandikire ithe. Ogwo unake etagwo Mase, we ni wa media. Unake ni Deno. Deno ni muhubiri wetu. And this man is asukora ni muthomi muno uyu. No odiraga na ihujio cia kuria colleges and university na kanithaini. Na ndambire nako gakionga. So aciari mandahira gakio akionga. Na rĩu itiwe gwecokeria muciari mwana ohano. Ndahoya ciana cianyu itikuharagana. In the name of Jesus. Oh, another engineer, unake etagwo engineer Kevo. Ulikuwa hapa ani athomio ni engineer nake. Umuona handu kono na gega kuhi uguo. Oh, ni engineer wa ndege. Agiuga ndikuruma ndingithie. Ciana ici ndahirwo twitũkenge. Na njikaraga nao. Na ngira ciero ngamacokeria maria hunjia. This one is ordained. Oh, turamu next year. Because unless we raise a generation, we are doing nothing in the church. Kuhujia gwakwa ngikongomenya no kana ngari ciakwa ritwa inene maundu manene na gutire ciana ikaruga maciuge muthuri uria we watunyitire guoko da twainaga twari twana twainaga bebe Jesus but now ni wasomi ni wahubiri na no nduma tumeni hoya na mathima arute wira Ngai. Huyu alikuwa hapa asubuhi no uma ukiroko kwa mundu makiroko ni amurathimire nimukendroka ringi hurira Ngai turu yako nigo. Mungu abariki sana, tukae chini. Asante sana. Nyita mafuku maya Mase and no maya meri guonaga ndige kigongona ini ndiye chairman no gutigira kana newe ngone mandi mahande haha nigetha muhoere ministry ya kuandika mafuku. Nitayapanda hapa, niko na vitabu 7 zile ambazo zimetoka na sasa hizi video zimetoka, hizo 5 zimeandikwa hazijatoka. Kuruta mafuku ni very expensive. Isi jirimani mwe imete meri ndera kumahanda hake gogona ini na riri amahoya ni riega muno andu mekuhoya no matumagire za mudo prayer tondu riri ma nenda ngaidi andu kuhoya na mundu ena thina no mugoka mukamugaidi na riri mukamuhoera. Imendagio ni mendagio maya then mafuku maya nimo mandeithagia. Number 5 dinamwira ni rutaga wira wa guthomithia ciana na ti tondu ndi mbeca ni Ngai nderire ati nderite promise nderite Ngai ungikandeithia ningenda kuona mwana akirikia university. Father, we give you all the praise. Kwira ikaragaja sikuwa na kwa kuishi. And I told God one day, whenever you give me life back,
the greatest gift I give back to the society, to make sure the vulnerable children, you never miss the education. Washire harane mwere madeithagia muno. They do support me na Ngai aturia murathimite. Mafuku ma ande marandikite mbeca ndionaga namo. Gatwaraga ciana icio college. Diktiate ni mbeca ndi. They know me. No dalile Ngai. Make sure. Na hata hawa wanajua kule tumetoka no kitabu afike hapa. Na digiaga kuma about her. For the last 10 years gutiagite more than 40. They are almost finishing university through the grace of God. Ugiako yoka na maundu maria manini. Ngai ndagakohe. We came naked and naked we will go. But arucia na icio na ingethi hujie kuria magathie thi. They remember a man took their hand and encouraged them. Rĩrĩa matarĩ hinya angĩ matũma kũrĩ Wachira, akĩmateithia, akĩmahe basari, kũrĩa kwaremire ngĩruta mbeca, kũrĩa ndathire ngĩetha, ngĩruta indo ciakwa, kama maũndũ manene. Those children forever we can change Kenya. No to kama maũndũ manene, but touch a child. Ugera gũteithia family mathomithirie kana kamwe. Just share with them. Na Ngai amũrathime. Then ndũmagĩra mabuku maya, mbeca iria ndĩrĩonaga gũthiĩ mission icio, na ũgĩkorwo wĩna nguo tatũmagĩra nĩ ũranorire tiga kwa mbura. Ndehera nguo icio nengere ciana nĩ cikũgĩrwo gũkũ ĩna iratũ cia ciana. Twathi kũu gĩthaka-inĩ you cry, ũrĩraga mũno ũkĩona atumia menjaga. No amahe nguo makoiga we have seen Jesus. So mabuku maya mandeithagia mũno. Through next week ndiagĩte budget ya about 240,000. Mũrĩithe witũ Wachira. Iria no nginya ndehe. Kamũira Wachira manjetheire kĩndũ. I must pay. Na ngirima ti nyingĩ no nĩ nyingĩ tondũ nĩ 1 week. Amen. And I'm sure they will go back. Nimegũthoma. Sema amen. Rĩu mabuku ma nĩ twendagia. Ndĩmendagio mbeca nini 500 each. No ngĩigua nĩ ũkũrathima ministry ĩtagwo Touch a Life Ministry. You can do something through prayer. No ũrĩa Ngai angĩgũteithia. Ngai amũrathime. Ciama nĩ ajene kũgũra magiri thano tũtike muhũre rũhĩ rwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We hũra rũhĩ rwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Amen. Ndina kana kumage kahuia thaa ici. Mũciari wake agatete ũguo gakera gathia gaciba rwa last year. Kĩũria kana gakahĩtũkĩte ũũ. Kae gũthiĩ kahuia girls. Gicoka gĩkora gĩtĩ gĩako nĩ kĩiye gĩkendu. Kũrĩ andũ aganu. But I thank God tukaenda kwa education. Na makijira pastor mwana ũcio nĩ agwĩthie kũrĩa tĩtwo. Thaa ici mwana ũcio kahuia. By the grace of God. Na rĩu tondũ nĩ niĩ mwandĩke. Nyina ndandĩkagĩrwo message. Ni mandĩke rĩu maranjĩrire ndaga kũrĩha by Wednesday mwana inoke. So those are the life live. No nĩjiguaga wega tũnjũraga iko Jesũ nĩwe ni. What you do to those children. Thank you chairman, Ngai akũrathime. Asante sana. Masi yako hapo kitaka hizo vitabu utamuona utaziweka wapi? Pale nje. Tutasaidia. Mimi am pray. Oya mko kuresia. Okay, ndimo rekwera ciana cia. You want to pray for your children. Kwina bara nemo ya gutunywo ciana ni shaitani. Mathe ndahora kanitha uyu ciana ciao. Arĩa maratunywo nĩ ndawa cia kũrebia me college na university na waganu na maũndũ moru Ngai. Ndahora ciana cirĩtie gĩthukuru Ngai na matũre nyũmba-inĩ yaku. In Jesus name. Amen. Niko na 20 minutes. Na ndĩrenda ũkore ciugo nĩ tũgũcoka thaa ingĩ. Ũmũthĩ thimu itũ nĩ twathomerwo. Ni siku ya kwenda go hii Sunday. Na mimi ni mtu wa kwenda. Napenda kwenda. Mimi nahubiri. Tondu kiuno kio ndulo gikira undu mune. Ugerea mundu kanitha-ini niguo ndura mune muno ngimuteithia. The last time David was down, fell down. Na Bible gaga ati akeni ni mamwira mathi nyumba-ini ya Ngai. Mundu etagwo Asif endete ku backslide. Psalm 73 enda akogwa tige Ngai. No cigo ciugaga ati hindi rathire kanitha-ini akigua horo wa Ngai wario Asif akihona. I pray for your life in the name of Jesus. Ndahwera wa injilisti Ngai amarathime na my grace. Sema no nginya mũgũtuĩkania. Na tondu nie ni wĩra ũcio nĩ ndĩ. Rĩu nie jamanĩte nginya na mũganga. Nĩ ũndũ wa injiri ĩno. Na nĩ ngũmũhoera. Mũtikũrĩha thogora ũrĩa tũrĩhĩte. Sema amen. Na sisi tunaenda mpaka mataifa na kugeni kulitohaga muno. And mataifa mengine si rahisi. Kenya ni bũrũri mwega. Mabũrũri mangĩ ti mega. Their nations wanapitia mambo mazito sana. Mabũrũri mangĩ ta Burundi ugere uko tawahurumia na mataifa mengine umaskini mwingi na mashida mengi. This nation is blessed. Sema amen. Rĩu ũhoro ũcio wa Joshua ũrari ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo determination to make a choice to serve God. Determination to make a choice to serve God. Ũndũ ũrĩa mũndũ angĩka mũnene ũhutie matu na Ngai arĩ igũrũ amũrore nĩ gũtua itua rĩa kũmũtungatĩra. Sema amen. Tondũ maũndũ maya mangĩ Ngai atũheaga free. He has given you life free.
He has given you a family. Ungithoma hu mathoma rira iko higatiriri ni atariria Joshua igatiriri na agita Ibrahimu akimuruta kuri ithe uria wahoya mihianano, agicoka Ngai akimuhe Isaka, agicoka Isaka akimuhe Jakubu. Indo ici ciothe tukoragwo nacio ni kuheo tuheagwo. Sema amen. Nginya ũgima wa mwĩrĩ, nginya kĩrĩa gĩothe wĩ nakĩo. Johana 3 yugaga gũtirĩ kĩndũ mũndũ angĩgĩra 27 atarĩ muhe. No nake Ngai nĩ arĩ mabataro. Aramigaga Ngai ndarĩ mabataro. God has many needs. Na ibataro rĩmwe rĩa Ngai nĩ andũ a kũmũthiĩra. God is looking for foot soldiers. Ngai nĩ ararora kanitha ũrĩa ũngiumagara. Kanitha wa Presbyterian nĩguo wĩtagwo. Ndataũra wega Presbyterian. O nĩgetha ũkorwo haha kanitha ũyũ woimire o America. Somebody risk their life nĩgetha kanitha wa Presbyterian ũkinye kũ. Woimire kũra? Rũciũ mũrĩgĩte umire kanitha ndũimire Kayole. Mwĩre nĩ mũndũ wokire. Wakati tulikuwa tuko shule tunasoma kuna course nyingine ambazo zilikuwa zinaisaidia sana like church history na world religion na the revivals of the generations. Na when you study church history ukamenya tugagikinyirwo ni uhoro uyu guku kuri andu nginya matakinyire makwirire njira. Na history yugaga makua mateiguaga pole matumaga angi magoka magakua nginya tugikinyirwo haha. It is my prayer na kuo mabũrũri macio moimaga thaa ici America gutire na injiri. There is no revival in America. There is no revival in UK. Aria tuthianga micemanio ya mabũrũri macio, you understand. Hinya ũrĩa wĩ Kenya ndũrĩ mabũrũri macio horo woimire. So now we have the grace to go back to nations. Na Ngai nĩarora mũndũ ũngĩmũthiĩra. Isaiah 52:7 yugaga atĩrĩ nĩ marathime magũrũ marĩa makuaga ũhoro ũrĩa mwega. Blessed are the feet. Na kwĩ njĩra nyingĩ mũno cia gũtũma ũhoro ũthiĩ na mbere. No ũremwo kwaria ta niĩ no njarie mathaa 7 na ndinoge. Ũhoro ũrĩa wĩ haha ndũngĩthirĩra haha. No kumudai na ũhoro ũcio. You can go through prayer. You can pray for the evangelism team. Mwire kanitha ũyũ nĩ ũkwenda gũkinyĩra mũndũ wothe itũra rĩrĩ. Ugaimeni. Tondũ ndĩrambire evangelism yamba itakĩgwĩte. Na nĩ teithĩtie tondũ tarũ atumia othe marendagia cang'ana hau haitũ. Ndĩra mathondekire gĩthomo mĩaka ĩrathire. Mũndũ oke na ashirika ake. Ikare hau tũthome. Na twathoma marona wega ti wega. Ndĩramũragia we no wende mũrũgu ahane ũũ. Aca. No wende mwana waku ahane ũũ. Aca. Imete kwenye huru ukiukwira haha na wera mwenderia ndawa akue. Na atumia acio matirendia njohi iyo. We can evangelize anywhere because evangelizing ti gũgũthũka nĩ kuonia mũndũ wendo. Ukamuria it's a gift of God. Tutihoe Ngai akũhe wĩra ũngĩ. Atumia acio matirendia njohi iyo ya na ti bara. Maũndũ marĩa ma thirikari we can evangelize. You can use the love of God. We can reach those people. Nije ka evangelism kuri andu aici tinaitwa base kuri ici maikaraga makabangira waganu na ngathie ngari ya njugu karanga na ngamoria why you born to die. Na katikati ya watu hao nimeona wengine wamebadilika. Ndiagete ahuja kadha mari ici. Sema amen. Da muthaitha thini wa ritwa ria Jesu. Hoera wĩra ũyũ urutwo nĩ ramara uruta. Hoera igrufu ĩyo masapoti ni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tutirabatara kwanĩrĩra. Nyithiaga base ya mũgũka na nganyua soda nao. Nĩ njaragĩria irĩtu abara na ngamakua na ngari. Matige kũrĩpu. Irĩtu citiaganu, they are desperate. Ngera gakuo nĩo ngamakua. Na nimeona wengine ni watumishi wa Mungu. You see nothing to attach a life. Some of them they are desperate. Wamonia wendo makoiga nĩ ngwenda Jesu. Ugaimeni. Na tondũ mathati hatire ndera kwaria benefit of serving God or the reward of serving God. Nĩ kũrĩ faida. Ndahoera injilisti Ngai amarathime. Amen. Glory to Jesus. Revelation ngũthiĩndengerete tondũ nĩ tũgũthomeirwo. Na nĩ wĩiguĩra Jesu nĩ oigire wega. Ũrĩa ũkangana gũkũ nĩ ngamũkana matuine. Na twakinya matuine thũmbĩ itikahanana. So no ũremwo nĩ kũhunjia atani you can pray.
Number 2, you can support with your money. Sema amen. Tarua na uremwe guthie masturbate. Ku gutire nyeki, gutire kindu. In fact, thukuma onaga tari nyama. Matire kwe mwana o miaka to ndari ona thukuma. Hajaiona. What is that? Matioi. Ko we doing ria mwetaga guku ni subua kwengene luxury. Thukuma. And I'm trusting God. Ngai ni agutuhe mbeca. Tukwenja nginya mai ku. Na mambia kurima. Because with God all things are possible. Naked we came and naked we will go. Daniel ga 12:3 twakinya matu-ini andu ra matumaga andu aingi moke moyo-ini njata cio ni igacangarara na ndamurire hindi wengi ona rwimbo rira tuinaga ha amwe ni rwa maheni tutasunguka sunguka kwenye kiti cha maheni hagathiururukwo ni andu aria mahunjagiria aria angi aya angi tugaikara rodua na screen tukonaga Jesu ni ahituka ucio Musa ucio Nuhu to bibigaga ati oria kuko kobangitwo kwa muthamaki no guo matu-ini kobangitwo aria magakuhiriria ni aria macayagira andu aria marakua na kuria na matingiona umurehe tu nyumba-ini ya Ngai aiwe kiugo kia Ngai tondu andu angi ni kwaga magite value yo turo. When I was getting saved, I was totally depressed and I was suicidal. Ndageretie kwiraga maita matatu. I was a young man because of mambo mazito, rejection, mambo mazito, vijana hakuna mtu anatujali, mnaitwa wakora, muonekani, nobody is there for you. But a man preached to me about Jesus. Sema amen. Na Ngai atume ngoro ya muthuri ucio tule hurukite hega anitwa Bonke about the cross, and from there I followed the mission. Ngucokiria Ngai ngatho tondu nake nigetha mcemanio wa mwisho alikuja akatuombea uhuru mpaka na akasema, and then labda noko ni mahoya make matumite ngoro ndi ha nilipata wokovu kwa huyo mzungu, huyo Mjermani yalifanya nipate kuna matumaini, because we were talking about the cross, hinya wa mutharafa. Maundu ma mangi tuheagwo kinya githomo gitikiraga mutwe, indo citu itikiraga haha, no hinya wa Roho Mutheru ukaga ngoro-ini citu. Ngari yaku ndingikuhonokia, mbeca ciakwa itingĩnjenjia, nyũmba yaku ndĩngĩkũgarũra, but the cross and the power of Jesus can heal your heart. There is depravity and emptiness in the heart of men which cannot be filled by anything, only by the power of the gospel of Jesus Christ. Twacoka ni tukwina rwimbo rwa Evangelist Maina haha, it is my song. Mwathani ni adutire onakorwo ni weru nyota ndikawona. It is not just a song. Tuthia kuwero gutire mai, there is no water there, no mukwire mai na ngari, because it is real. The people are suffering here, they need to hear about Jesus. Semeni amen. Tahoera kanitho ni undu wa gwitikira kugia na dependent evangelism. Kanitho urotonga muno, Ngai aromuhe indo, Ngai aromutongiama, Ngai amwehererie mirimu na mathina. There are benefits ambazo hutokana. Ufunuo 22 nasema namna gani? I am coming soon and my reward is with me. Revelation chapter 22 verse 12 is with me to repay everyone according to the deed he has done. Ngai ni aturihaga na igaga na mushara. Ndahoera wira ucio mukiuruta mungoje kuna mushara. Andu akwaya guka tu kwaya hau ikara hau ni injiri tupu. Athuri guka kanitha mamugaikara haha ni injiri tupu. Nigetha athuri asociane na matathia kanitha mamenye ni kuri Ngai. You don't have to preach, you can use your lifestyle. Ona kwira muthuri mwata waku ona akorwo uraire ba rucio ni tuthie kani, and all what that is an evangelism. Sema amen. Hallelujah. Jiregeta guthie kure nyama haria good na to Murang'a ndaigira hau haria gwo nyama na hau thandu ni manyuaga njohi na njikarita horo wake njira thio hoere muthuri uria githiki murohoro waku Ngai anjira nguhoere na ngimwariria muno ngimwira ndugukua na ngimanduranya tondu ni unyotete, you are desperate. Muthuri ucio na nda yake na muthuri we na indo ciake, he cried kijereta gwo Njoroge akiona mundurume akirira ngimana njo nduranywa ni tondu ni uranyotoka. You are wasting your money and you are destroying your body. No Ngai anjira nguhoere ngoro yaku ihone na mucie waku uhone. Kijira ni ngwendaga guthie kura mutumia wakwa umuthi ndete kumoraga na ndiurage. Kimuria, why can you do that? Tumia akwa ni mete nja kiko na ndamugurire ngari njeru last month. Don't die.
kwina maundu maroraga andu na marabatara kuigua horo ria mwega. Sema amen. Gwenda kwaria, here are some of the benefits of serving God. One, assurance of eternal life. Tatu gata Ngai ni twereirwo muoyo wa tene na tene. Johana Idato ikuni na nginya 17. John 5:24 to 25. Jesu aroiga inyu ni muthamite gikuini riu muri atonyu muoyo-ini. Iro cio muriganite we wa muoyo-ini. Inui ndida kwira andu atiriri atu ahonokari tutietagirira muoyo twina muoyo. Tondu muoyo ni Jesu. Na Jesu ariho maundu mekaga atia? Na Jesu ikaraga thiini wi you carry eternal life. John 5:24 to 25. Ati aria mejitikitie mena muoyo wa tene na tene. Sema amen. Number 2, assurance of divine provision. Ugienda Ngai ndakana kuime indo irio bataraga thini wotu. In this life we need money. Yesu mwenete uturone turenda mbeca. Yesu mwenete ni urabatara. Ndio mena urabatara mbeca, you need money. Na wana agitigira mbeca mwire oya undehere. Maibi wa mundu mutheni anyararagwo ni andu ao arata marumagirira na ngeithi makamwira ni tukuonana. Ebiga gathini wako herethi mundu mwari muge muno akihonokia bururi kuma kuri thu no tondu ari muthini gutire mundu wa muririkanire. Ugienda Ngai aturi akurathimite na indo ciake tuika mundu wa gukuo horo wake. Support the work of the gospel. Support the work of God. Reke ijirie hujio within. Let your money go on your behalf. Inapeana assurance of divine provision. Sema amen. Hallelujah. Divine provision. Philippians 4:19. Ivukuria Philippians ndikirwa andũ arĩa supportaga Paulo akĩhunjia. Yuaga ndambĩrĩria wĩra. Philippians chapter 4 from verse 12-19. Gũtirĩ andũ arĩa mandeithirie no inyuĩ na thĩna wanyu mwarutire indo cianyu mũkĩnjĩra thiĩ. Sema hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mwanyita wĩra wa Ngai, you receive divine provision. Amen. Ndirateng'era na ihenya nĩtũkwaria thaa icio ingĩ. Hallelujah. Namba ingine, assurance of divine health and fruitfulness. Assurance of divine health and fruitfulness. Oh, hallelujah. Praise the name of the living God. Uga yemeni. Turali horo wake. Divine what? Health and fruitfulness. Exodus kanadhama 23:25 na 26. Drade kade tushinigetha uthi ucithikiririe. Yuga atiri and I will take away sickness among you. Nega kwehereria murimu. Ndahoya Ngai amwehererie mirimu. May God take away sickness out of your life. Mirimu ni igotha. Nikiokoka nilikuwa nimepata shida. I had 2 problems in my body. Shida ya kwanza ilikuwa ya kichwa. Na shida ya pili nikiwa mdogo nilikuwa nimeanguka juu ya mti nikafujika, nikakata. Ulimi yangu ni 2 pieces. Ulimi wakwa nile wa gucokio. Ulimi yangu ilikatika. Iliposhonwa ilikaa muda mrefu bila kurudi for many years. Rune hedi tigaleta kale ni kanini haa. But the worst of it, my backbone ikakit. The more I was growing ilikuwa inachomoka. Na daktari alisema hivi, gekinya miaka 30 I will not be able to walk. Number 2, dikagi ya shiana. I pray in the name of Jesus. No hirada konokire Jesu. Udwa bere Jesu kudeithia to restore my sanity in my mind. Kwa nimegojeka depression acute ile stage ya mwisho ya burnout stage na mugongo. Ndahonirio ni Ngai gutari dawa. Twere botuga korenda it is true. Mimi nilikuwa siwezi inama, nikiinama siwezi inuka, na niko mtu ambaye ni kama miaka 20. Lazima niende dakika kadhaa ijaribu irudi. That is a torture. Bible igatiriri, I will take away sickness out of your life. Ina mkono sema Bwana Yesu. Chehereria mirimu kabini ciakwa thini wa ritwa ria Jesu. Sema amen. Hallelujah. Number 2,
inaitwa ingine inaitwa hapo assurance of longevity, kukaa miaka mingi. Ungetungata Ngai ni agiragia gikuo gikukore hinda rĩa gwĩtarĩ kinyo. I destroy the spirit of premature death. Ikuiritu magwa nĩ ngoma icoke kũrĩa ciumĩte. Ugai nĩ twarega ikuo cia ngoma. Ugakora muci andũ makuire wangania gwire na metho wangania katea na sina story ya kupea sana ne mugaga ucio ni ajiru ya mani na family na ora mathinagia andu no they do things ngimenya kupe hata vivo zingine ziza Mungu. Exodus bado hiyo 23 verse 26 nasema, none will miscarriage or be barren in your land, I will give you a full lifespan. Wako uikare miaka 90 na ndugatuthenie tugikuruta nja ati nigetha wanikwo. Serve God will give you long life. Ero shomulete wedo karutwo nja. Ero shomulete wedo gathie na wheelchair. Mwirebe irio cia kwitikana ndio ureherwo bill ya thibitari. Psalms 91:16, with long life will I certify him and show him my salvation. Gakurathima na gutura miaka mingi. Sema amen. First Chronicles chapter 29 from verse 26 and the life of David. Last time niliwasomea hiyo giri atia ati nake Daudi agikua, mundu wothe tungatagira Ngai hari uri agire gukua. Yuga atia nake Daudi agikua mukuru muno, mutongu muno, muteku muno, his son succeeded him. Ugo niguo ndungata cia Ngai ciagire gukua. Iro cio murigarite ndugakua uguo ta mundu taremenya. Mwira ndugana kwe muthini na ndukana kwo tari gitio. That's how the Bible says, First Chronicles chapter 29 from verse 26. Ati alikuwa mukuru, the guy was very old. Na bigo ati mutogu. Rohoro tuma mundu akinya miaka 60 55 akabia gutahwo. Tungitungata Ngai thutire tago thini wa ritwa ria Jesu. No na wahara no urigia besa. Eliso mrite besa rimwe ni ithiraga. Genesis 47 verse 15 ugatiriri makira Joseph besa cituru ne thiru tuteithie ndahoya twatungata Ngai besa ciaku ciathira ni ari kuigagira Joseph hau. Ni uraiguitheka we andu angi aya mena meciria mega urabatara mundu ungikone 500 wambie wira. May God give you that Joseph. Mamule bia tutire but Joseph was able to give them. May God give number igine assurance of peace and the quietness of mind. Assurance of peace, rest and the quietness of mind. Niko gukwirite horo amodo mathinagia mundu. Matthew 11:28 uga rehe mirigo. Kile kirathini andu ni gukua mirigo tangihota gukua. You cannot carry a baggage which is beyond your capacity. Ciana icio irakugia, it is a baggage. Bring them to the altar. Tiga ciana ciaku no cirutire kigongona. Thio gatungate Ngai. God will restore your children. Uga amen. Yuga ara muno gete na mukanoga muno. Another blessing, the blessing of your food. Exodus 23 from verse 25. You got ready. I will bless your bread. Ne garathima mugate waku na ngurathimire mai. Tungitungata Ngai. Uhoro wa kuriaga indo karwara Ngai ni eheragia. Iro cio muriganite ndugacoka guthukirwo ni savasi. Mwire ni wacihitetie miaka mingi muno. Orira wakiona savasi. Orira wakiona kanyamo cine niguo ati uhoro wa Ngai. Gas. Ni garathima mai maku. I'll bless your water and I'll bless your bread. Uga amen. Number 7 ndari na yeto mathaa makwa ni marathira tondi kwenda kumuiga ngwiritwo uone cia kemwe ni wetigarite. Bible yugaga atiri it gives divine protection. Exodus yugaga atiri and your enemies will be my enemy. Uga amen. Ati na wedo konia tho ciaku mugongo netho igakuonia mugongo. I pray upon every family here. Gutire family tari thu haha. Uga amen. Na kwa gutire thu ugera kwa ndukagie thu ndugeke undu.
ikara haria bara na bakuri na no kuhurwo ni rukungu. As long you start becoming somebody in this life. Ugithoma ibuku rĩrĩa ũhoro wa mwandĩki wa Thaburi 55 gatĩrĩ atĩ korwo nĩ mũndũ wa kũraihu nĩ ingĩehitha. Verse 12. Korwo nĩ mũndũ mwaganu nĩ ingĩehitha. No nĩ wewe mũrata wakwa. Twathiaga kanitha nawe socioni. Twathiaga ngwatanĩro. We nĩwe wanjĩka ũguo we. This pains. Gĩko Bible yugaga atĩ adui ya mtu ni watu wake. Ũngĩaga kũrerwo nĩ Ngai, thũ ciaku ndũngĩcimenya we. Ona kwĩ mũndũ nĩ tenye bona ndĩmũhagĩra mũndũ ũcio akahonoka rĩmwe. Oigaga atĩrĩ Ngai ndeithia kũmenya thũ ciao. Inue thũ cia mũndũ. Ndahĩra mũndũ mũthenya hĩndĩ mwanjakĩre na nĩ mũhonoku na nĩ witũ makĩendia thimiti na mũndũ wa hardware. Ngetio thimiti 60 no ikubatanaga 25. Ngĩhaya mwaka ũkĩnditũhĩra. Ndakohera Ngai agũteithie nginya mĩako-inĩ yaku ndũkaiywo thimiti. Nyini ndigĩte my brother. Kumbe mara thimiti ĩreo nĩ 200 ikarehwo thimiti 80. Ona ũkĩiyĩtwo thimiti igana mũndũ ũcio angĩkĩgũra nduthi. Bible inasema your enemies will be my enemy. Thũ cianyu igatuĩka thũ ciakwa. Koguo Ngai ndaneko nĩ egũtwehereria thũ. Ũrĩa Ngai ka he exchanges the thread. Thũ ciaku igatuĩka thũ cia Ngai. Thaburi 43. Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩaga, nĩ andeithagia kwĩnya kĩndũrũ, ciana cia maĩ na rĩhurũko, ona ingĩtuĩka nĩ ngũge. Oigaga atĩrĩrĩ, arĩnjaragĩra metha yaragwo ha. Ndahoya mĩeri ĩtigarĩte na ya December. May God surprise your enemies because you have been serving God. Hey! Oiga ndakwarĩra metha mbere yao. Me ũrĩe meroreire na gĩkombe gĩaku ndũkanyua kĩnuthu. When we serve God, God gives us divine protection. And our enemies becomes the enemies of God. Ndagũthaitha Ngai ũtũraga muoyo. He mũthuri wao tangeretio nĩ thũ. Itigũkũhota. To Bible atĩrĩrĩ ndũkonia thũ ciaku mũgongo nĩ cigakuonia mũgongo ikiũra. Bible they will come in one way, they will scatter in 7 ways. Kaidaudia kamwandĩki wa Thaburi atarakĩaria ndemerage makĩmomoka 10,000 na 1,000 mwena ũyũ ũngĩ. Niĩ ngahĩtũka gatagatĩ ta karonjo. The guy is a believer. Athia ũmũkona nĩ imĩra. Semeni amen. Ũhoro nĩ gũgakũrĩkia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. To nĩ ũhoro itangĩrĩkia mũthenya wa ũmũthĩ. No na ngĩrĩkagia maũndũ maya. When we serve God, ndĩna maũndũ ta maigana, maũndũ ta 20 macio no ũkĩrĩkie. Gwaria macio matandatũ tũhoe. Nĩ gũgakũrĩkia next time. Nĩ mũkara njuga kũrĩkia ũhoro ũcio ndakinya hau. No ndakwĩra ũndũ ũrĩa mũnene ũkwenda ũririkane. God will never surrender you and your children to the desires of your enemy. Take that to bank. Psalms 140. You are aya mwathani mahana ta ndwĩra. Manorete nĩmĩ ciao ta nyamũ ya thĩ. Maikagia mata. Ũgaita mahiga ũkaharĩra hau. Ũkagũra ngari kumagia ũkahara. Ũkambia gwaka ũgatiga nyũmba ngoma ciĩtagwo cia rento kana second floor. Sema ishindwe katika jina la Yesu. Ciana ciathi gũtonya university ũkaharĩra hau ũkarwarĩra hau macira magoka. Kodo maikate makiwa tutaona. Natangaza katika to Yesu ale moyo. As we go out, may God fight our battles in Jesus name. Sema amen. Elia Daudi ndikwaragĩra metha thũ ikionaga. Takuandalia mesa hapa. Mama moja alisema nitakuwa wazimu na ataniua and I won't become nobody in life. And she was only to succeed. Mwana nilikuwa nimesikia kichwa ni kama inaachilia. Aiwa niona kono gitemo gakora hatire banga. Ni ndimenya ni kuguruka ndagurukaga riu. No ni kuri Ngai utumaga. Na ni njugaga ati kuri andu itangĩenda makue especially thũ ciakwa. Matingĩthiĩ matonete ũrĩa Ngai angĩka. Hey, how can they die? Ugane twarega mathiĩ. Ni ũru mũno mathiĩ nyũmba ĩtarĩ hingũre. Ni ũru mũno mathiĩ ũthoni ũtarĩ mũke. Nĩ atĩa. Ni
oru mono githomo kiu kiri gitigathomwo maigue muruguo ru ararikiria murimo. They cannot die. Usiombea ndiwa kufe wapi wacha waishi. Toba yuga gatiga oria tho cie nyingi niguo metha ciaku cingihaga. Tho ciakua Ngai agacokia metha. The more the enemy, the more the table. And we continue serving God. God will continue fighting for us. Say my amen. And one day tumisho Ngai ni acokia kimuhungurania maguru. I didn't knew kama ni Mungu ampindua. Todarathiere Elia my wife. Mondekagire to ni mwendire mwega. Na Ngai runi akimurathimire. I told God kwiko kuri andu aku magerete oruo taruru. Tukanareke andu magakua. No kareka maga confess. Wiki agorukire ngiagunekire naki. Kuroga naroga mtoto amenyo akwe wazimu. No kwigikoma akarioko hau teri-ini. Kana iko ningiakwire tene. Mundu okanigwa. I declare in the name of Jesus. Gaida kamuheane. Psalms 140 verse 8 ukagatirigirikia. Nake Ngai God do not surrender us. Tugatuheane meririre-ini mathu citu. Itikambia kwera haciuge no turoigire matiguthi na mbere. Men are dying. Mundu arabatete mukona family mundu cio ni okira riu. Family kuga ngania witu ni agututeithia. Ni atuma family gie na ritwa na giteo. All of a sudden ndaigwa mugicieta macingwangwa na shikwa na mazingwangwa. Tu agatiga mutumia agatiga ciana agathie na gukorogoco. Tajira mundu imete sociali agathi kumba na korogoco. Ndora mundu cio tutuhiu. Kundu kugutire cioro. Kundu kundu matiogaga. Watiga murembo leo gana nyamu na bakuri ria nene ria lidau no zo. Ndona kwina thina handu we. Mundu ucio agacoka koima kuwe muku. Mugathi guthika muruge ari na ngari ciake, ari na migunda, ari na indo. May God protect your life in Jesus name. Na ya mwisho nitasema ya kwamba inasemanga hivi. God will give you grace for financial prosperity. God will give you grace for financial prosperity. Ngai agenda gucenjia itura atumaga andu itu makagia indo. Nigetha ukahota guthomithia ciana cia itura riu na kwandika andu 20. Iro cio murigite ukinyitiga na andu akwandika. Muri ni andu ikana mari ya kuhitukira muhuko waku. Juriria jirani. No muri wako matikinyite 50 mwire nduri ndureka we. Muri ni ukinyitie 50 mundu urihaga nyumba agathomithia ciana agatwarithia ngari agaka gwake kuhitukira moko mako. Iro cio murite ukona wangapi? Andu maramenya rucio ni mande niwe metereire. Ungikaga kumira makararira uguo. Oigo moko na iguru akwa ndukinyitie 50 ngohoere. Oi guku muri arathime gwitu ndironie methe. Ni mokio moko wega. Akama hujafikisha watu 50. Ate mwisho wa mweri kindu milioni no nginyagia urihe. Wagua kwa iguru. Mavenda ahora wapendwa aya. Give them grace for financial prosperity. That they can change people's life with the work of their hand. Gaida goka ruga megukayore. No ni andu ramara hujia Jesu goku akarathima. Akatuma andu agoko mataithike. Uga amen. Deuteronomy chapter 8 verse 18. Inasema unajua umesuguka muda mrefu, but now you know it is I the Lord who gives men power to create wealth. Next time I'll give you reason why God blesses men. One of the reasons ni wakati Mungu ameona people who have a genuine burden for his work. Ngai angiona wina burden ya genuine ya wira wake, Ngai ni akurathimaga. 2 Samuel chapter 7. Daudi amerara kwa nyumba yake mzuri. Kometa gwake wega nyumba thaka. Kometa kuiguru akiuga I'm sleeping here. Na ithanduku ria baba rihema-ini akiuga give me grace, I build a house for God. Na tikoya hoya ni kwiciria. When God see a genuine burden for the kingdom, Ngai no nginya kwa indo ciake. Na indo cia Ngai ti hana cia gwetha. Ngai ni kuheana heanaga. Ti gwetha twethaga. Iro cumurigitie heo ni Ngai tiga gwetha. Gwetha mwethete muno. Hau ke muruge kwira Ngai endetie matumbi, Ngai arugite ucuru aria Ngai nanduka kario bangi, Ngai niwe wa mbere guthie Dubai, Ngai endetie magoti ma thuri, Ngai ona ini jigete hadi we adendagia ngari. Nega no mbeduga gatrere ni mukamenya
ni nie heana gwakuheo mutiretekia wega andu ugakuheo Ngai he hinya wa guthondeka utonga nigetha kiugo giaku gitwarwo kunene. Daudi amerara tu na anafikiria murabi akigutha murango akerwo hodi nderwo njoke ati Ngai neigwa meciria mau mako. Hakuna kitu kubwa alikuwa amefanya, ni kufikiria tu jinsi anaweza jenga nyumba. And Psalms 132, when we serve God, God binds covenant, eternal covenant with us. Ngai ni atuigagira kirikaniro, Ngai ni herwagia irikaniro igatuika njeru kuri riua iradona kirima kana nduma. Hidra twathie kuhunjia horo wa Ngai, either ni wothire kana ni gutumana kana ni kuhoya, Ngai ni ekiraga eternal covenant with your family. The fully igana ria 32 mundu ucio riga ndoigire ndigokoma nginya Ngai wa Jacob one ha kuigirwo andu agitonya hoerwo. Hidra twa support evangelism, we are winning sorrow for God. Oigaga ati na nitaheshimisha makuhani wenu, nigatuma nginya thĩnjĩri anyu maheo gĩtĩo. Siona vile umejenga kanisa mzuri hata hapa mtu si unasikia ni mahali pazuri. No nginya Ngai amurathime. Bali kugaterere ati na masikini wenu nitawashibisha. Kuhona ni kuo njira ya mbere ya dalili ya gutonga. Signs of becoming rich, kushiba na kubakisha. Ongera kome na wabia kugia bia ni kwambia ukaria ukahona na ugatithia na igaikara hau na nduri na wira wacio. Wako ndio uramenya wene watongari we. Itisa hiyo nate atheni yake ni ngamahonia nitawashibisha. Sema amen. Tondu wona watigia, tondu wenu turario horo wa the hierarchy of need cia mundu utari na irio ndamaka akandari na nguo. Mundu atarite one njaga ndamenye ni nyumuga ndara enjaga wambi oho Ngai yana ate he kanyamu ndehumbe mundu atari irio ona ngethie njaga ndamakaga. Pediga nami nitaweka agano na yeye mia tene na tene sitaondoka kwa hiyo nyumba. Leo tunakulia Daudi aliyetumikia Mungu, the benefit of serving God. Oh Mothe prime minister wa Israeli etagwa atia anaitwa nani? Ni wa nyumba ya nani? Ya David. Eternal covenant ndahoya Ngai amwikirire kano cia tene na tene. Ona twekata miaka igana eroka Ngai akaririkana Sunday no ya guthie, Sunday no evangelism Sunday merutira maku mihothi yaku sadaka indo cia kwa naruta Ngai akaririkana twana turia twana twako akarika kwe muthuri wa tora guku. Inui Ngai kirikaniro kia Ngai kinya we muku nigiko gikarire ciana ciaku. Athamaki wa mbere 11 rugama ituhoe iyo kugwaria horo turugame rugama ituhoe tuthaithe Ngai twire Ngai maundu macio mario mugwanja ni undu wa gwitikira kuhunjia Ngai ni kwenda uhenie na o mundu ni amenya hari anyita. Iwe gatire athamaki wa mbere 11 Ngai okira kira Solomoni atiriri. Solomoni ni wadakaria muno tondu ni wahikia atumia ingi muno. Nvaitho na ndigo brother ucio nake angari wake onuhu tucigucuga kene na atumia maigana mugwanja ona ngigitara na mwakari uge ro muthenya umuherithie ararage kunduri na ni muthamaki na ari na atumia mupango wa kando maigana akiri kunuha ugirie mundu ahike na no kumunuha tondu kwaria mari ngirire mwaka na ni wathi kuthiri 65 koguo na mwako ni uguthira muthia tararanga gwaku ona angituika faithful kwa Nyambura, kwa Wangari, kwa Wairimu, kwa Wacera, kwa Waithira, kwa Akinyi, kwa Kanini, kwa Wambua, kwa na faithful husband every day. Agithingana ndakehie na ndakoimeja akiko no hotire gũcera gwa atumia 340 ayake 400 muyumie next round ya next year. Uko ni kunoha tondu kudura kimahira na atumia cio moka o mutumia gaganja kira Ngai ya oka kamera umenioa I'm coming with my God. Kwari na nyumba nyingi cia tukai tunyumba ngiri o mutumia na gakai gake Ngai arigurwa kirakara, but we serve a God
who bind eternal covenant with the people who serves him diligently. Aria mutungatagira andu asocial ndukanariganirwo wira urutaga ha kwaya praise and worship atongoria mawira maya eternal covenant itafuata vizazi. Erire Solomoni atia ngukite gukunina none ndaconokera mutigaire. Imagine nduriho no Ngai uri wombiri iguru na thi aroiga ne ndaigua guconoka urico muriganitie Ngai no aconokere gukaguo iwarikana gukaguo aria hanaga niwe wonagwo kwa nyina wa ithira ona gwe ciana imuhana itura andu muhana brother kuguo ne wari rai na itirana kure maguka matari mega guka wewe utari wapi we ajira ni mababa baba matari mega rona biyo hakorwo Ngai ni guconoka uira madage somokera muthe da hoya Ngai ambie nawe Ngai ona ciana ciaku cia bangiro rwaga guconokera haciri kia gutamura tiga ni thogwe meso cio ni thaa ici na ni ndungata ciakwa nio matumaga hunjio ni ingia kunina. Erire Solomoni tiga ni giconoko kia mutigaire ingia kunina no to ndaigua giconoko iro cumuriganitie reke Ngai agaguconokagira maona kwabangwo ruma kwabangwo tahwo kwabangwo futwo kwabangwo ninwo Ngai akaigua giconoko amenyero mutungateire rimwe ndatahirwo ni maina ni undu wa mbeca cia atumia na atumia nio makom enethi tondu kuri Kenya women nyingi na indo ciothe ni cia atumia. Umenya atumia motherland mother title motherboard mother tongue mother K Mother Union mother in law na nio utiri mundu na thina utiri mundu na iwakiuga ati ndina thina na father in law ni mother. All things belong to women. Mutumia kwa ikihenia ntene gutongana utike thina akigira finally data hero githie crusade ndiguru ndarire maina ma ndahata ndungata ya Ngai tahana gitio tondu wakua indo no ndurakuwa Ngai uria nguite kimwera maithagira hufe eno reke neiba mamenye we fundi wa indo cia thitima ni tweta fundi wa thitima maina nuona nyina Elijah ni mukurino nima wa barukoni ete andu mige muhujianie katia no tondu Ngai ni aririkanaga ikirikaniro nderire Ngai ni ciathie na ndathie crusade ni kuri Ngai wekaga maundu ona Ngai ndarekire miaka iri thire akidiha kindu na kingi kwaja nyumba cia gukombora akijeheria kindu ara kundu kwega kundu ingiuga mbuna ndiorio ni mundu kundu ingitengeria kundu ingikaramu hindi ukoza Ngai acoka akihe ngari nenema roho kinjira thie hama ino mugeithie ndamuhora Ngai amwe kirikaniro thiini wa ritwa ria Jesu ona mungikona uru Ngai akaririkana utungatwe wanyu akaririkana wa injilisti ni mamwitire mugithie ni mwakire kigongona giki ni mwathondekire kanitha ni mwateithirie athĩni ore Jesu roho wega Ngai akamuririkana hoire Ngai ndagucokeria ngatho uno muthenya wa kumenya faida ya kumaga Joshua kiuga ni matua ndatua niĩ tukuringerio ndaringererio situkate kauli kama kanisa la social to serve God tondamwira kwina faida nene. Joshua kimera utairu mutwe matwe inyue Joshua oimete Misiri nionete mathina mothe ari Kanani na kimera riu ni ndamwirira ati Ngai wakwa uria wari na baba uria wari na Ibrahimu akimera twai matua ndamwira kwina faida kanitha the benefit of serving God ni kuri faida ya guthie na Ngai. Joshua kimera no nie na nyumba yakwa na ciana ciakwa na indo ciakwa ninditungatagira Ngai na githeti akimonia kwina faida ona ako ni uragera bara Ngai ni ekuoya bara iyo
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ndegũkũneana, Ngai ndakaneane ciana ciaku, ndakaneane indo ciaku, ndakaneane ũtonga waku moko-inĩ ma thũ ciaku. O mũndũ nĩambie gũthaitha Ngai, ĩra Ngai ndũkaneane. Ngai roho wa wũiru metha ciakwa Ngai, nĩnjũĩ no ngũrĩa, nĩnjũĩ no ngũnyua, nĩ ũkũhe divine health. Ĩra Ngai njehereria ndwari, njehereria mĩrimũ ĩrĩa ĩtũmaga mũndũ akendia mũgũnda, akendia indo ciake igakuo. Mwathani nĩ watwĩra nĩ ũgatũma tũcangarare matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ mũthia wa ũhoro nĩ tũgakuona. Nĩ ndahoera kanitha ũyũ, nĩ ndahoera athuri aya magemetie kĩgongona, aya maraigua nĩ megũthiĩ na mbere. Nĩ ndahoera wa injilisti Mwathani, nĩ ndamathaithanĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ndũkanareke mangĩgathugundĩrwo ũru, ũgokohuria ũru ũcio Mwathani, katika jina la Yesu. Tondũ we wĩ Ngai mwega, na we ndũgarũrũkaga, na we ndũcenjagia, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tiga warĩ mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩciahotire Yesu. Tiga wanjaragĩria na meciria makarituhira mundu akarigwo ria gwika. Nikwenda kwariria Ngai ucio atuteithie thiini wa ritwa ria Jesu. Uhoro ucio ni twaweigwa ni faida theri. Joshua ni muira, ona rira kwarituhire Ngai ni amuteithirie. Uhoro wa Joshua ni muwi, ona rira mathira magikora andu mahana marimu, eririe andu twina Ngai ni tugutoria.
kanitha wacio cio nĩ Ngai aroũteithia. Athuri a kanitha Ngai aromarũĩrĩra mbara kũngĩkabangwo maũndũ moru wĩra-inĩ. Era kũmũrathĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hitho icio Ngai agacihithũria. Ndũhithaga andũ aku ndundu Mwathani. Oi moko na igũrũ ndĩmũhoere. Ngai ndarũgama ta mũrĩithi waku na mũgambo waku Jesũ. Tũrũgamĩte haha nĩgetha twarie ũhoro waku Mwathani, na nĩguo ũcio twaigua baida na ũhoro waku magara. Joshua ndarĩ muoyo na nĩ arũgamire agĩtaarĩria Isiraeli mawĩko ma Ngai wao, na agĩkiuga we nĩ agũtungata Ngai. Aya no nĩ moigire Sunday ya ũmũthĩ nĩ Sunday ya gũtua matua. Ngai nĩ watwarĩria, nĩ tuona baida nyingĩ ona itingĩthira. Ngai kwĩ mũndũ maikĩirio mũrimũ family-inĩ yao, mũrimũ mwega thutha family ng'ima, mũrimũ ũkoraga andũ ta atano. Ngai nĩ ndaũrũgamia kuma thaa ici. Arĩa maikĩirio roho wa kũhurunjĩrwo ciana, Ngai ndagũthaitha tarakeri wamwĩrire atige kũrĩra tondũ ciana ciake nĩ cikuma kona ciothe imũcokerere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Oiga nĩ ũgũtũhoneria maĩ, nĩ ũgũtũhoneria mũgate. Arĩa mathokeirwo nĩ irio mĩĩrĩ ĩkarwara mũno, Ngai ndaiga guoko gwaku kũmahutie rĩu. Ũringe, we nĩwe wahonirie, we nĩwe wanjokeirie mwĩrĩ, we nĩwe watũmire ndikonje Ngai, no ũgĩtũma nginya ngahikania, ũgĩtũma ngagĩa ciana Mwathani. Na rĩu nĩ andũ agima gatũrũme, ingĩaga gũgũthaitha nĩkĩhonia andũ aya. Waiga nĩ ũkeheria mũrimũ, ndoiga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ndoiga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ndoiga rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi, ũrĩa kanitha ũyũ ũtungatagĩra mbere ya kĩgongona gĩkĩ gĩtheru gĩkĩ Ngai wambarĩte gũkũ Socioni. Eheria mũrimũ mũciĩ-inĩ ũyũ, eheria roho wa ndwari thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Waiga nĩ ũgateithia andũ aku na nĩ ũkamahe ũhoti wa gũthondeka ũtonga. Ndoiga moko maya mateithio rĩu. Andũ aya nĩ mageretie na hinya wao, nĩ mageretie na ũũgĩ wao Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Waiga nĩ tũkamenya Deuteronomy chapter 8 verse 18, it is God who gives men power to create wealth. Wĩra waku ndũngĩrutwo na thĩna, wĩra waku ndũngĩrutwo nĩ ahoi, wĩra waku ndũngĩrutwo nĩ andũ maingatĩtwo mawĩra-inĩ maharĩire biacara-inĩ. Haya, wĩra waku ũtangĩkĩrutwo nĩ andũ maratahwo Ngai, ndamahoera ta mũndungata yaku ũguo manjĩtĩkĩra ndĩmarĩrie. Ndoiga mahe ũhoti, ndoiga he atumia aya ũhoti, he athuri aya ũhoti, mahe ũhoti wa gwaka, mahe ũhoti wa kwandĩkana, mahe ũhoti wa gũteithia. Meheria gĩconoko kũrĩa maciarĩtwo, meheria gĩconoko family-inĩ, meheria gĩconoko kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Naguo roho ũrĩa ũkaga kũrĩa indo cia andũ ũgoka gũtũma andũ mathĩne magatuĩka ahoi, nĩ ndaũkania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Watwĩrĩra long life, watwĩrĩra gũtũũra mĩaka mĩingĩ, watwĩra Daudi atũũrire mĩaka mĩingĩ atĩ nginyagia akĩigania, agĩkua arĩ mũkũrũ, agĩkua mũtongu, agĩkua na gĩtĩo, na mũriũ akĩoya ithenya rĩake, and the son became the successor. I pray for your family. Ciana cianyu itikũhurunjũka, nĩcio cikaruta wĩra ũrĩa harĩa mũkaũkinyia. Ithuĩ tũhunjagia, ciana citũ no ikahunjia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na nĩ ikaruta maũndũ mangĩ. Ndarĩria family ĩyo ndĩkanagie nduma, ndĩkanaharagane. I pray for eternal covenant ũrĩa Ngai aconokeire Daudi, conokera mũthuri ũyũ thaa ici, mwana wake aranyamario, conokera mũtumia ũyũ, wĩre ngoma ehera he mwana ũyũ, nyina nĩ ndungata yakwa Sociani, mũtikũmanyamaria sababu Mungu naishi milele. Thank you, Holy Spirit. No kowe gatagate gaitũ na ndũrĩ mũhonoku. Nge mũtungatĩri niĩ ndikũinũka itamenyanĩte na ũyũ, andũ maigane negũthiĩ kũmũhunjia. My life is a testimony. After receiving Jesus, I have enjoyed his mercy and his goodness. No nyende ngũhoere kũhonoka, ũgatũra na Jesũ tene na tene, na mbia gwĩkana irekanĩro hamwe nawe. Akohe mũndũ ta ũcio no waigua ũko na igũrũ ndĩmũhoere. Naigua pastor niĩ nĩnjokaga kanitha no niĩ ndetĩkĩra mũrũ wa Ngai.
Undu ucio wiga pastor ni ndukareke nyinuke esasina kwenda ritwa riakwa ria andu kwibuku-ini riakwa agikorwo ni hari mundu tucio no wiguo kona iguru rita ria mbere tuheana akanya rita ria keri tutigatiga kuga nginya rita ria gatatu agikorwo hatire atakuongea baraka rekenjarie kirathimo riu muthamaki andu aya magikoimagara ugatuika tawa wao magikagera handu hena nduma ithe witu maguru mao kamamurikira hangaikorwo handu thi maritwa mona ma ciana cio maigwo hau gatagati na guthugundwo ndutari mwega undu ucio ndukanareke ugakinyanira ithe witu kungigatanywo ati matigutoria ugacenjia migambo iyo mwathani kuri andu me haha family okuri maundu mamwe imaga thutha na ni mahanaine kuri andu othe ndaguthaitha we warutire Ibrahimu uguo Joshua iga thiini wa nyumba ya ithe uria wari wa mihoi mihianano ona ya Ngai matigithukani na maundu mairuka na ndira maria matumaga andu magatura mariraga marihaga mathire matoire ndamahoera thiini wa ritwa ria Jesu ato muthamaki no igua mahoya ndaria thayo ndaria thayo ndaria thayo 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 rotoyo rio hana uroka ngori-ini cianyu andura mathani matakomaga toro toiga kumothe mambia gukoma tatwana aria mwathani marara makinyamario ni ngoma utuku muraika waku ndamutuma ikare nyumba-ini icio ndeteria andu agikeno gitari mundu ngimenya kura kingiuma murotura na Jesu murotura muonaga wega wa Ngai in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Shalom. Tutakutana kwa revival. Bwana wabariki sana. Tuhurire muhunjia ruhiringi tugacokia ngatho tondu Ngai ni amuteithitie na agakorwo ari murata witu na agokaga na agatuhunjagiria kaingi koguo Ngai akurathime muno. Tuthiete wega riu go invite Elder Gladys nigetha tukinyukithie ikinya riu ringi ria maruta. Karibu sana. Sure. Bwana asifiwe. Nituthiete wega na riu no tuguthi na ihenya ni undu mathaa maitu no mathiu tukwanjiriria na tithe tucokerere Thanksgiving tucokerere mihothi ya kawaida then development mundu wina besha cia development wina harambee on Sunday then mwisho ni evangelism. Koguo mutigathie ni tondu ni tukwenda mu support wira wa Ngai. Koguo angikorwo wi hau wina tithe tafadhali kuja twike undu wa na ihenya tithe ane gori our reverend kindly ukotuhoere. Ndakenire riria manjirire ndakenire riria manjirire ndakenire riria manjirire nituthie nyumba-ini. Okay. Bwana asifiwe. We always say, and I've said this many times, that we don't give to anything, we give to God. We respond. It's what God has done to us, and we respond individually. And we want to give even more because we do it voluntarily. When you do it voluntarily, we always say you do it today, tomorrow, and all the days. You don't compare yourself with anyone else. We want to speak blessings into your lives. We are speaking abundance. Mugia na wigi wa maundu nigetha muhote kugia na muikarire mwega na tumuikarire mwega kuguna andu aria aki. This is our prayer. So hiyo bahasha umeshika sio tu bahasha, it's a prayer. Making a prayer before God. In your businesses, in your place of work, may you find favor. And favor is beyond monetary value. Favor is beyond money.
And when God counts on you, then you flourish. Let us pray. Mwathani, tondu niwe mwene indo ciothe, ona ithuĩ tũrĩ aku, meciria maitũ nĩ maku, mĩĩrĩ itũ nĩ yaku, magũrũ nĩ maku, maitho nĩ maku, ũhoti nĩ waku, mĩeke yothe ya wega yumaga na kũrĩ we. Tondu we no ũtũũraga tene na tene, tuoka mbere yaku tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe ũtwĩkĩire mũndũ na njĩra yake. Tũtingĩhota kuuga nĩ atĩa, tũtingĩhota gũcompare na indo, no tugire wĩ mwega. Ngoro ciao ina gĩkeno, ina gratitude nĩ tondũ wa ũhotani waku, kũmahe muoyo na kũmamenyerera. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ciao, twaria ũhotani igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, ũrĩa wothe mekaga marogacĩra, marokinyanĩra. Mũrogea indo nyingĩ cia kũmũtungatĩra ona cia gũtungatĩra wĩra wake. Mwathani amwĩke wega, mũgĩe na gĩkeno mũgĩtungata mawĩra marĩa Ngai amwĩhokeire gwĩka, na nĩ kuuma rĩu nginya tene ona tene. Amen. Thanksgiving. Kĩharĩ ũndũ Ngai agwĩkĩire na nĩ ũrenda gũka kũmwĩra nĩ wega nĩ ihinda rĩu. Tũgerie tũhiũha-hiũhe. It's always good to give thanks. Ngoria Apostle Kenyatta please. Ũkohoe naya maracokia ngatho. Mwathani, andũ 10 nĩ mahonirio mwagĩũka. Gĩcigo cugana wakenire mũno nĩ ndwamũra gũcokia ngatho. Ũkĩmwĩra nginya kũrĩa ciarĩ gũtuĩka ngĩte imere. Ndahoera wapendwa aya Mwathani tondũ magũka gũgũtĩa na ngatho. Ona maũndũ mao marĩa matuĩka ngĩte ndoiga marothundũka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa mahoya mao moneka ta matarakinya, ũrokinya we mwene. Kũrĩa matũmĩra mũndũ akĩrega gũthiĩ oromathiĩra. Kũrĩa hinya wao waremwo nĩ gũkinya, hinya waku no ũkinye kũu. Na maũndũ mameriragĩria makona ta mekũraya, ndahoya ũmakuhakuhĩrĩrie. Ngoro ciao cirwamũkĩra gĩkombe kĩiyũrĩte gĩgaitĩkĩrĩra, na matũũre mainaga rwĩmbo rwa gũkena tondũ nĩ magũcokeria ngatho. Ngai amũrathime, Ngai amũiyũrĩrĩrie kĩrĩa gĩtuĩkangĩte kĩmere rĩngĩ, na kĩrĩa gĩkuũ kĩriũke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa gũtarĩ kĩrĩ gũkũgĩa kĩĩrĩgĩrĩro na mũgĩe maita igana, na nĩgetha andũ angĩ mamuona magĩtĩkia Ngai wanyu. In the name of the Father, Son, the Holy Spirit, we receive it. Amen. Thank you. Deacons.
na angĩkorwo wĩ hau wĩna mbeca cia development no urehe mbeca cia development. Development. Nitwakinya ihinda rĩngĩ otara tũgũtangathĩirwo ũmũthĩ nĩ mũthenya wa evangelism na otoria thimu itu irauga thĩinĩ wa Joshua 24:15 that we will serve the Lord. Tũtingĩhota gũcabu Ngai tũtarĩ na indo. Mwathani agocwo otoguo twahunjĩrio nĩma tũtingĩhota gũthiĩ tũtarĩ na mbeca cia gũtwara injiri, na koguo nĩ tondũ nĩ ihinda ritũ twamũhoya mutikaume muto support ni tondu uguo niguo turauga 2024-2025 that we will serve the Lord. Andu makiendaga na matekwenda mwathani agocwo. Koguo ni ngwita our MC karibu sana na nigetha tutware hau hage na title wa evangelism tuko nao pia. As you support us, may God bless you so much. Karibu sana. Bwana asifiwe. Bwana ni agocwo. Uigeithia itu. Waheo moko mega netha na inya wake Ngai-inĩ. Ndaina rĩ mau nĩgetha ũngeithie. Njĩka ũguo tafadhali. Bwana ni agocwo. Waheo moko mega netha. Waheo magũrũ mega netha. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mwĩthi gũ support group ya evangelist. Ngai amũrathime. Ĩka yo tafadhali. Mũtikanjĩre mbaĩ no ngeithia yo. Njĩra ndathimwo. Rono cio mwĩ nake. Mwĩra nĩ hĩndĩ ya kũrũgama na evangelist. Are you ready? Na mona agĩkũrora ũru ũmenye ũcio ena thĩna. Mũgeithie high five. Wona ndarakũgeithia ũmenye ena thĩna. Ũmenye ena thĩna ũguo ũtahunjio nĩ mũtungatĩri ena thĩna. Nĩ akũgeithia. Mũrie kana nĩ agũ-support gĩkundi gĩkĩ. Agũcokeria atĩa? Kũrĩ matararia. Twĩragwo nyũmba ya Ngai nĩ ya gĩkeno. No kũrĩ marehaga stress. Githĩ tiguo? Mũrie rĩngĩ nĩ ũgũ-support gĩkundi gĩkĩ. Twerwo tũhane Josefu. No mũthĩ we nĩwe Josefu wa gĩkundi gĩkĩ. Uga ameni. Mwathani agocwo. Mũtikĩhũre karũhĩ. Na ndĩmũhoe mũtikaume. Ndorera ithaa rĩakwa ndagĩka 6 gũkorwo ndĩkĩtie. Mwathani agocwo. Na ngĩrĩkia ũguo office ya evangelist ĩkorwo ĩrũgamĩte haha yothe. Ni evangelism. Sorry. Office ĩkorwo ĩrũgamĩte haha. Na muke na style. Muka kahora munyongerere igana. 1 2 Mudorere niguo. Muka pole manyongerere. Ni muigani inyuothe. Thank you. Arairaini haha. He mundu tari o chairman. Cherede. Ndĩrenda mũrũgame harĩa. Thiĩ mware raini harĩa. Na mũrĩega na mũrĩ athaka. Rũgama iraini harĩa. Tuharĩrĩria moko maitũ aruta tũkamũgũthĩra karũhĩ nĩguo nĩtũramenya economy nĩ nditũ tũkũruta kĩrĩa Ngai atũhete no ũrute kĩrĩa kĩega kĩngĩrũgama igongona-inĩ rĩa Ngai nĩguo tũkeka wega mwathani agocwo. Asante sana. Patron ndĩrenda ciaku kwanza. Thank you mũno. Rĩrĩa tũhũrĩre patron witũ makobi ũrĩa office ĩno ĩreranĩte 5,000 nĩguo ndĩrerirwo na ndĩrona ciake nĩ nginyu. Nĩ tũhũre makobi mega. 1 Waga kũhũra ũmuongerere. Patron rora na kũu. Thank you. Tũhũre makobi 5. 1 2 3 4 5. Ngai akũrathime mũno. Nĩ arũmĩrĩirwo na akaheo nĩ aya nĩ ageni. Asante. Ũyũ nake nĩwe chair onake
rora na kuria andu makuone thengio ni muramuna ni muthaka ni mwega ni akinyite bei ni aruta 5,000 muhurire irohe 1 2 3 4 ngai agwike wega aya ni andu ega nake uyu ni secretary kana treasurer vice secretary Margaret Gathirimu ni akinyia 5,000 muhurire rohe Mr. Mwangi mwathani agocwo ukigeithie MC after that asante Jeni jue andu ane mareranite na ngai amurathime muhurire ai matano mega 1 2 3 4 5 ukoragwo wike gikundine mwenya kigina asante asante Gerard Gitonga onake ni atuhe 5,000 muhurire irohe kuronekana gurubu ino ni andu mena indo ngai witu amurathime nake awa press team manager Bwana asifiwe kanitha. nake onake na niguo muthaka auga aneana ceki na ceki ino ya ndigana ni ya Equity kana ni ya family no ni ceki mundu wakwa ngai akurathime niguo tukinyeria 5,000 God bless you Udienda mahoro makofi mabataro gama haria mutungatiri maguta ni maya ni maingi na maguta mekoingiha no nginya onyihe riu ngora riu ndi mbere yaku asante ni wega kuhe maguta gitio ani ndiramenya ni oka na mbeca nyingi rugama haha mutungatiri maya tukwamba tuhurirwo ni office tondu ni atukinyeria 5,000 office muri oika muhure 1 3 7 8 9 10 ni atuhe 5,000 God bless you elder Reverend tumuhurira imahe mega na ngai amurathime tondu mwijofio ono korwo na mbeca wekena niguo nduwe rucio rwaku rwiha waruta muthe na kone ciringi 2 ni cikuraria mwana mutu ara mathiaga kuona githe ndekuria mutu tukamene ciringi yo winayo na twi na ageni na tuke na ihenya na tukwambirira na mugeni wa mbere ndagwitogo kana ihenya wago kana ihenya ukanyongerera Florence Mureithi ukatuto kuone asante Florence Mureithi hari ari nitumuhurire irohe 1 2 3 ni atuhe 3,000 na hari erwero andu aya ni akenu God bless you Nancy Mathenge ni aturehera mbeca nyingi muhurire irohe hari ari asante sana twina ungi uria twaruse Mureithi kanisani Luce Mureithi kanisani Florence Mofea ni arutire morning service Elizabeth Wawero Roda Karioki na Magi na Rose Mahinda wow we muthaka njira ritwa riaku Luce Mureithi ni aturehera 3,000 nitumuhurire irohe ngai akurathime na gwike wega asante oci angi meko Rose wa Mahinda eko Nancy Mathenge Shifra wa Ngoi Patricia wa Roiro Cecilia wa Wero tafadhali mweko mainirei waheo geni ega na inya wake ngai netha na inya wake ngai waheo geni athaka etha na inya wake ngai ndirenda makinye mari othe haha hena Roda hena Elizabeth hena Florence Mofea okorome hau hena Rose Nancy Shifra waheo geni athaya thank you thank you asante nawe mwega thank you njira wetagwo atia weganithie muhurire irohe nigetha ndikahenanie ngai akurathime nake wetagwo wa Mahinda geithania we muthaka muhurire irohe ngai akurathime God bless you ni marona ageni anyu we mwega Cecilia wa Wero maturehera mbia cigana ta mugeni uka haha aturehera 10,000 rugama haha Cecilia reke twiganithie nake ndagika ino ndatigie ndagika cigana 6 niguo yes twiganithie ndirenda uko mutware gaikare thi naci angi othe ndimwendete no uyu ni afunja rekodi na ni mwenzake ni amenya ni gikundi kiao God bless you so much ngai akurathime onaci angi ni ndigwiciritie no mutwarwo na sawa mbia cianyu ni njegera ni ciakinya ndauga atwarwo tondu ni wa gikundi kiao God bless you ena mugeni ungi watigara
mũgeni ũngĩ cibura ndimuonete Patricia Waroiro Cecilia Wawero ndimuonete wĩna ũngĩ ndorera kana hena ũngĩ ũtigarĩte Elizabeth Wanjikũ mwĩkĩrĩre karwĩmbo kega ndaheo Elizabeth nĩtha na kũndũ kũhũra rũhĩga rendo ũke ũngeithie ahũra mata mwega nĩtha na hinya makenge wagambia ũrehe kĩbeti tũthiĩ nakĩo ona kĩbeti no mbeca hũra irũhĩ wega